gwenda hurire arataku eri atatumere tabarira ya kigoco ni weyo ni yambiriria na hatari undu ungi no kwambararia Ngai na kumukumia na kumunengereria irio ciake na kumwira ni agiriire. Guku ni gwa Kameme TV, muthigi wa ruriri ni njitagwo Martin wa Janet. Hatiri undu ungi tabarira ino yukaga guteithia Ngai na kumwira ni agiriire. Riu wewe hau hothe Ngai witu akugiteire. Ni njui wiki ino ni koretwo na andu aingi makoretwo matigitwo ni endwa ao, tukakimwira poleni sana. Ni kuri mundu wiki no akoretwe murwaru, tugakwira pole sana. Ni kuri mundu wiki no akoretwo maundu make matinaikara uria wothe angienda, tugakwira pole sana. Riu ngakwira mau mothe maigethi ukuhiriria haha nigetha tunengererie Ngai ugoci tumwire maria mothe mekikite uria wothe kuhana we no Ngai, ona gwi gikeno kana gwi kieha we no Ngai, na nikio tukumukumia na nitukumunengereria ugoci tumwire ni agiriire. Na muno muno kira tukumutira ni tondu tutire kaburi-ini, ni tondu kuri na andu ingi muno me kaburi, no ithuĩ tutikiri muoyo, nikio tugutithia Ngai, nikio tukumunegereria ugoci, nikio tukumwira ni agiriire, nikio tukumunegereria maundu mothe na kumwambararia na nyimbo na thaburi. Na we wi hari uri ugikorwo gikuhiririe nigetha twire Mwathani ni wega na tumwire amukira ugoci. Karibu sana Lois Mwangi. Asante sana. Nitoka nigetha tugoce Ngai. Wiki yakwa ikoretwo ya kirathimo na nigetha nikio toka nigetha tumugoce. Nikwenda kugeithia my brother ugwitwo Muigai na nko Karanja haria muri muigwe mwe karibu sana na irori riothe ana mafans aitu karibuni sana tugoce Ngai. Karibu sana Mwangi. Asante sana. Wiki yakwa ikoretwo njega, gacokeria Ngai ngatho nundu wa kumenyerera na riu nitwoka nigetha tugoce Ngai. Mwirori wa Kameme TV, karibu sana. Motho twina mundu gwitwo MC Hezbon ndani ya nyumba. Karibu sana. Thank you so much Martin. Kuhana ate kuria waima? Niĩ ndĩ mwega muno na kuria andu magwĩ thayo. Yes. Na nituka guku mitambo-ini ya Kameme TV. Yes. Nigetha tugoce na twambararie Ngai witu. Niguo. Tondu ni agiriire muno. Niguo. Ndakena muno gukinya mitambo-ini. Thank you. Ria wiriga haha ni wagocire Ngai muno. Niguo. Na umuthi. Nengereria Ngai ugoci. Tondu hatiri undu ungi tukaga gwika haha o tiga kumwira ni mwega, kumuteithia na nyimbo na ni tondu wa mihumu wi haria hagiriire. Thank you so much. Karibu sana. Thank you. Karibu sana Jeff. Yes. Na nije tawo Jeff Misheni. Umuthi dauma kuria mwena wa Nyandarua. Na dauma na ngeithi nyingi muno kuma kwi my dad anjira ngugeithie. Thank you. Timu ino ni mu makenagia ni mamwiragira. Asante. Na geithie another person, deputy speaker wa county ya Nyandarua, mrata wakwa muno ndimugeithie ari o hari aratwirorera. Na thank you muno mutikenyenye mitambo. Thank you. Asante sana Jeff. Karibu sana mundu gwitwo Soro. Thank you muno. Nina nie wiki yakwa yakorwo njega kigoca Mwathani na ngamwambararia. Riu ringi ni twoka haha kumwambararia na kumugoca. O ringi karibuni sana eroreri othe aka njitagwo Soro wa base kundu guothe nenda-ini. Thank you. Asante. Karibu sana Mwangi the teacher. Thank you very much. Ni wiki yakwa ni akorwo njega muno na ngikoretwo kuria gwa Teachers Talent Nurturing Academy hamwe na kuria gwa Teachers Record. Wiki yo ni akorwo ithaka muno ngerera iheo na ndikimwiraga ni owe ukienda withoma horo wa keyboard, drum set kana ukorwo wi DJ kana wewe wenda guthondeka ngari ukorwo mekanika wa waya kana maundu mothe ona we na nyimbo ciaku mabuku-ini, ucio niguo wira uria Ngai aheire nigetha ona we ngikurute ugiuke kuria ngiri. Namba yakwa ni 0728103947 0728103947 kana kuria page-ini ni Mwangi wa Kibu the Teacher, ona YouTube no Mwangi wa Kibu the Teacher. Ken wa that sound ikaro hau mutwirorere nigetha tukigoce Ngai maundu mathie wega. Asante. Karibu sana mundu gwitwo Pius Pianist. Thank you muno. Muthuri uria mweru muno kimera-ini giki. Thank you muno. Gacokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoro ucio na ni wiki yakwa yakorwo njega. Ngai ni aturathimite na agathi na mbere na gutugitira. Nguririkanie tuo mwiroreri wa Kameme TV tuka kugoca Ngai na kwanira wega wa Ngai. Agenda itu niyo kwanira na kuga Ngai turia munene. Nguririkanie kaundu kanini rwimbo ni kihoti ungikorwo ina wega utari na itheru no rukuringire ciama. Ngai wa mwamurathime tukigoca Ngai na tukianira wega wake. Ngende-ini cio kinyaniria njitagwo Pius Pianist. Facebook ni Pius Pianist +254, TikTok ni Pius Pianist na YouTube ni Pius Pianist. Na Ngai wa mwamurathime tukigoca Ngai na tukianira wega wake. Na dauma handorete haria kanitha-ini itu wa PCA twina kesha nene haria Seasons. Koguo angikorwo wi mucina no kwendaga handu ngithi kugoca Ngai uthuka hau Seasons tucamani tugoce Ngai kuma tauma haha. Asante. Thank you very much. Na mwana ule ungi twina mundu gwitwo Sami Wandarama. Asante sana.
Thank you very much. Ugo niguo tuhana na timu ile yothe iratuma uhoro uyu gacire Ngai twamurathime na mweke maundu mega na kuria nenda-ini ni ndona turi na andu mundu gwitwo Elijah Gari. Asante sana ugakiuga tuko in na wira mundu witagwo Jeffrey Kuria. Tutiri haha ni undu wa siasa, tutiri haha ni undu wa one term kana two term, twi haha ni tondu wa kugoca Ngai na gutiri hindi turi gwetete kiugo two term kana one term. Tukite haha o kwambararia Ngai na kumuteithia. Uguo ni ni makaga muno hindi ra mundu ekuria page-ini na ni ya mundu ni yakwa ni Martin wa Janet na arari uria othe kwenda na mundu ucio ngekwenda ena page yake no athie arie na ni mwitikirie. Uguo mundu gwitwo muthuri ucio wi hau uguo urari uguo horo wa one term kana two term. Tutiri haha na siasa o yothe, twi haha na kiugo kia Ngai. Mundu gwitwo Jotham Jedidia, asante sana. Mundu gwitwo Reverend Dan wa Mariamu kuma kuria Ruiru wa Taram, uko ndani sana inyuothe na ithaa riri gitukona Reverend Kiongo wa kuma kuria mwena wa Kiambu ni ukorwa gitunengereria kiugo kia Ngai. Uguo kuhiriria nigetha twambararia Ngai tumunengereria ugoci na tumwire ni agiriire. Mwathani twagucokeria ngatho tondu wa ihinda ritwoka nigetha tuguteithia na tukwambararia ugoci wothe ni waku. Thank you ni tondu wa wiki ngima ni gutumenyerera ni tuthiete na ngari na ciaketwo na moko ma andu Mwathani na ni utumenyereire na ni utugitirite. Riu ni tuoka gukwira ni wega ni tondu wa maundu maria mothe utwikire Mwathani. Thengi tutire mbirira-ini ni njui kwina andu ingi muno me mbirira-ini no ithue twi muoyo amukira ugoci ni tondu wa uguo tu ona gutuhe mihumu Mwathani twakwira ni wega ndukiamukire ugoci na wamukire gutiika na hinya na gitio ciothe ni ciaku. Riu kuruka haha ugoci wothe tukugoca ukorwo wi waku, ithue tutikonekane no we wonekane thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni twahoya na ni twetikia. Amen. Na kama kawaida ni tukoragwo na mbeca guku wa Kameme TV na kira twikaga no gutengera haria box koragwo ciratha tukahinya imwe ukahinya *542# ukahinya box imwe ukahinya *542# haria box ni gakorwo ciratha ukahinya imwe wakinya haria amount ugekira ciringi 29 wekira ciringi 29 ni nani Martin wa Janet weterera ngakunengereria mbeca ciringi 150 kana 200 ona 300 na kwina bonus ya andu megukinya 10 megwikirirwo mbeca fari. Uguo geria munyaka nigetha ithaa riri ya mbere ukorwo ri muhotani wa kwamukira mbeca. Karibuni sana tuteithie Ngai. Twendeni sasa. Ahora de que irá candidato a mire hoy todo ama eso kagia gado ni kwatanero yao todo akomwenda na maka mwenda ahora kimera ni jokagia gado akamoera kwatanero yetu ina ndo ije wakwatanero na dohoro ama kuchoro ama na kuruirina Utayoro ama mutare na gwa Amore kwa tadeo na mokenia Getweka ishonereria Kia Mwathani Jesu Na morute mbere Getweka irokona Emaero akimera Nijokagia gabo Nakamohoera Kwatanira weture Inayano uike Wako watanira Na nuhoro ama kuchoro ama Na kuruirira na gutura muoyo wakwa ni maciaro endirio ni ngikiuga Mwathani arogocwo gutura wega-ini wa Mwathani Jesu akimera nijokagia ngatho nakamuhoera kwataniro weture ina endo uingĩ wa kũgwatanĩra na nĩũhoro ama kũnjoro ama na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe. Ũtuĩke tata wa wĩrĩ thĩ yothe.
rĩku ũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Akĩmera nĩnjokagia ngatho nakamũhoera ngwatanĩro nĩtũre wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũrutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa marĩre thĩ yothe rũciaro rũrũ rũrĩa mũrũtũrĩku ũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Akĩmera nĩnjokagia ngatho nakamũhoera ngwatanĩro nĩtũre wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũrutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhonokanio ũyũ mũnene ũyũ nĩweretie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ ũhonokanio ũyũ mũnene ũyũ nĩweretie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ arũinĩrwo Jesũ arũinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce arũinĩrwo Jesũ arũinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce nawe tarora maũndũ marĩkĩte ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ makũregania tarora maũndũ marĩkĩte ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ makũregania arũinĩrwo Jesũ arũinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce arũinĩrwo Jesũ arũinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce nake nĩ mũrũ wa Ngai warutĩire kĩhingũre ibuku rĩte wa kũhingũra nĩ mũrũ wa Ngai warutĩire kĩhingũre ibuku rĩte wa kũhingũra arũinĩrwo Jesũ arũinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce arũinĩrwo Jesũ arũinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce ĩthĩo ya tene nakuo warutagwo igongona rĩa njino nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke ĩthĩo ya tene warutagwo igongona rĩa njino nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke arũinĩrwo Jesũ arũinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce arũinĩrwo Jesũ arũinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce tarora maũndũ marĩkĩte ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ makũgegania tarora maũndũ marĩkĩte ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ makũgegania arũinĩrwo Jesũ arũinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce arũinĩrwo Jesũ arũinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa yakũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ nĩitwo thakame akĩhũrwo
nĩndehĩtwo thakame. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũhithe hanene. Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Nake Danieli acukanĩrĩirwo nĩ anene. Agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua. Mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũhithe hanene. Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Shadiraka, Meshaki na Abednego marega kũinamĩrĩra mũhianano. Maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia. Maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũhithe hanene. Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Aciera tuinuke gwitũ kwega. Amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ. Amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũhithe hanene. Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Njũkĩrĩra gũkũ thĩ. Thakame ĩna hinya wa gũtoria. Thakame ĩna hinya wa gũtoria. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũhithe hanene. Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Mũrata mwega ũnyendete nĩ Jehova Ngai mũrata wakwa. Nĩndaiũaga na ndaceragĩrwo. Nĩokaga o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. nĩkũgũkumia. Ngai mũnyũmbi. Ngĩona gũita rĩkene thĩno. Rĩĩtwa rĩaku Baba. Rĩambarario. Yũkia nguo mwana wa ciĩga ciaku. Ciakwa ithenyaga Ikĩũragia Ngai wakwa thiĩtembu. Hĩndĩ mahumbagĩra tũnua twao. Jehova Ngai ndoka mũkũria. nĩkũgũkumia. Ngai mũnyũmbi. Ũngĩona gũita rĩkene thĩno. Rĩĩtwa rĩaku Baba. Rĩambarario. Yũkia nguo mwana wa ciĩga ciaku. Baba ndũrĩaga ningĩ ndũkomaga. Tondũ indo ciothe ciumaga gwaku. Ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ wa ũmũthĩ. Ngai mũnyũmbi. Ũngĩona gũita rĩkene thĩno. Rĩĩtwa rĩaku Baba. Rĩambarario. Yũkia nguo mwana wa ciĩga ciaku.
ya muthenya wa muthi nĩũndũ wa ũthiĩ wa Ngai ũrĩa wonokirie akĩruta kũrĩ thĩinĩ ũtarĩ gũkinĩrio ningĩ akĩoha gĩtuĩka kĩmũrĩrĩire nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yaku na ndĩmũkũmirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndararũrũkaga oigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega kĩambĩrĩria ona mũico wa gũtũranĩrwo nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njuge atĩ nĩ mbere no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩathiaga na niĩ kũrĩ thĩna na ũtarĩ ndathikaga ndirĩ matingĩtie tondũ ndĩ nake Jesũ mũrothi wa Juda mũthĩinĩ wa Meru nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ndĩ mbere ya Ngai nĩkũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngano ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Wekwenga kiduru nĩkĩo kũigua kwa mbara rĩtwa rĩkĩitheru ariũkagia ngoro yakwa rĩrĩa acucĩka ningĩ nĩ ũteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Hivyo moya na none jezizeri alijono wake hoya Ngai muno akiroha miambura meketa tunanuna wija kiuma musiere na keha akira nothe muri jethana mutindo ni ukuria ng'aragu ya meketa to nagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Kumenya Ngai wa manũrĩmo nĩtũmũtungatĩra ningĩ kwao nĩ marĩ na tũmũtungatĩra gũtirarĩ na kĩeha akĩra nothe mũrĩ njethana mũtingo nĩ gũkũmĩra mĩaka ĩtatũ nagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai.
ida inene irio ciake cia kũrehwo nĩ maũru akĩũmĩrĩria mĩaka ĩtatũ na nuthu na thutha nĩatoririe anabii acio Ngai akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra ndũthe mũrĩ njĩra na mũkinyane ya mĩaka ĩtatũ ndagacoka mũmenya Jehova nĩwe Ngai. Taguo gũtariĩ andũ nĩ magĩte na Ngai ingĩ cia mĩkĩra ũrĩa mekwenda atĩ kwaga kũiganĩra na ũrĩa menaguo mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njĩra na mũkindane ya mĩaka ĩtatũ ndagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa maturĩko tũmũtungate gĩakorwo nĩ mbarĩ na tũgũtungate mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njĩra na mũkinyane ya mĩaka ĩtatũ ndagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ũhonokio waku nĩ ũtiganĩte ũhonokio waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte. ũhonokio waku nĩ ũtiganĩte ũhonokio waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte. ũhoreri waku nĩ ũtiganĩte ũhoreri waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte. na thayũ waku nĩ ũtiganĩte na thayũ waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte. ũtungati waku nĩ ũtiganĩte ũtungati waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte.
Ye
wa Thessalonike. Nakuria guothe Paulo athiaga eraga andũ mũrogĩa na thayũ, naguo wendo ũrĩa wa Ithe witũ mũikarage na inyuĩ indo ciothe. Nawe Korinitho, Galatia, Efeso, na Kolosai, Afilipi, nimehudhuria na kiu cha wa Thessalonike. na niĩ nĩndĩoneire gĩthima kĩa maaĩ me muoyo Mũhĩrĩga-inĩ, mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, mũrĩica-inĩ mũrigito ũrĩa wa Daudi, nĩ atherũku gĩthima kĩa maaĩ me muoyo. Shiba, Rohi gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Shiba, Rohi gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. nawe nĩ Jesũ witũ Wĩigire ũrĩa ũkanyua maaĩ marĩa kũmũhe ndakanyota ũrĩ ũrĩ. ngoro-inĩ yake Kũrĩ therũkaga njũĩ cia maaĩ mega marĩ matarĩ mũtuge. Shiba, Rohi gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Shiba, Rohi gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. nĩ mathĩna moka Thiaga hau gĩthima-inĩ ngĩnyuĩra maaĩ ngahota gũthiĩ rũgendo. nĩ wega wa Ngai Ũrĩtwaranaga na niĩ na guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte. Shiba, Rohi gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Shiba, Rohi gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. nĩ mathĩna moka Thiaga hau gĩthima-inĩ ngĩnyuĩra maaĩ ngahota gũthiĩ rũgendo. wega wa Ngai Ũrĩtwaranaga na niĩ na guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte. Shiba, Rohi gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Shiba, Rohi gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete.
Asante sana. 1 2 3 kamata. Asante sana. Inyuothe mwe mitambo-ini wa kiki Ngai akurathime kuma kuria mwena wa bypass mwendia wangu guothe bururi wa Kenya etagwo wa kiki mitambo-ini muno wa pa. Asante sana inyuothe mwe mitambo-ini kuria Karatina twina muthuri murata na ni Bishop Chege kuma kuria mwena wa Karatina. Thank you Bishop Chege, na ugithirie ashirika aku all the Bishop Chege na mweri cigwitwo mweri 3 na mweri 4 tugukorwo kuria Karatina ni tondu wa kanitha ucio ndungata ino ya Ngai ihunjagia. Tuko tukiumagara hau nigetha twaranirie na andu a Karatina, andu a Nyiri, andu a kundu guothe aria marigiceirie mwena ucio tukagomana haria Karatina haria kiharo-ini kana handu hetagwo thoko ya Karatina. Tukorwo na crusade nene muno, tukorwo nayo muthenya wa Sunday ya mweri 3 na Sunday ya mweri 4. Uguo muikari wa kuria Karatina wiharirie ni tuguka nigetha twambararie Ngai tumukumie. Ndirenda gukumenyithia ati muhotani akone arikite kuone mukira mbeca tunengererio ako muhotani na mbeca tondu ithaa riria mbere ni tuma na muhotani ukwamukagira mbeca ukihinya *542# box igakorwo ci 3 ugakorwo kiamukira mbeca twagikunengereria ciringi 100 kana 200 kana 150. Bonathi kwina cio nyingi muno andu marathi na mbere na gwikirirwo hinya *542# nigetha wamukire mbeca na box cikorwo ciina bia fari. Muhotani witu wa mbere aretwo Penina niguo Penina Nyawira Mucoki, box number 3 ekira ciringi 29 142 ci thiini wa thimu-ini yake. Penina line-ini. Hello Kameme. Penina hello Kameme. Hello. Kuhana atia Penina? Otiena oru. We mwena uriku Penina witu? De mwena Murang'a Kandara. Murang'a. Riu computer yarehe Penina mwaura nwe wamukira mbeca ciringi 142 ni uhoro wa ma? Ni uhoro wa ma, ni andwetikia maitho makwa. Ngai maitho ni monene metikie na matu maigue. Ndakwira madiretekia ndagorire box yo ongiuga ikingerie munyaka wakwa. Ngai nyanyonekanira. Wahinya box namba cigana? Hinyire box namba 3. Riu nona Ngai nioka. Ngai nioka, Ngai nianjiguira tha. Ngai kuna kurudira kwa mete. Asante. Ucio nwe muhotani witu wa ithaa ria mbere na tugicokereria ngona ni thaa 5 ndagika 2 tobe tuthi kuria matuka-ini tucokererie na Reverend Kiongo ari guku nigetha tuigue Reverend Kiongo nderigite riu ndiramenya ena uhoro muhio nake mundu gwitwo MC Hesbon turi onake no ari tunengereria rwimbo uguo ndukagerie guthenga haha ni Kameme TV muthengi waro tuthie break. Kameme TV. Selenium inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, koma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power.
Power. Pok safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie Power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. All hands on deck. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Good job, partner. This June, pay for your current DSTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Tariki 23 tariki 24 25 June, kabuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugashira matura ma All Karau kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na matigagira ati ng'ombe yaku nirakameka na njira njega o ati ndehithaga iria. Oho Pwani Oil ni makureheire supplement ta Ama Energy, supplement iria iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri na koguo ikongerera production. Nĩ mũthenya ũngĩ ũrĩa tũgũtwaraga hakuhĩ na mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Tabarĩra ya ũmũthĩ ngũkwĩra nĩ ya kũgucĩrĩria maitho ona gũkuonia mĩeke ya deals na marima mega ũngĩigithia na real estate. Reke tuone o nyũmba nĩguo ũthure ĩrĩa ĩrarũmbĩania na mũhuko waku. Wonaga muciĩ uhana waingira kĩhingo-inĩ o ũguo nĩ kwa bata mũno, na no wega ũmenye atĩ ũthaka ũyũ to thingo, nĩ style, rangi ona materials itumaga uhane kĩrorerwo, na makĩria tũgacanjamũra nyũmba yaku nĩguo igucĩrĩrie maitho kũhĩtũkĩra interior decor ya timu itũ ya iFundi Home Services. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, amu kĩroto gĩaku tũrakĩoya na ũritũ. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nigwa Kameme TV muthiki wa ruriri ni ithaa rĩa kerĩ na ngakiona arĩa me mitambo-inĩ ni aingĩ mũno arĩa maragiturora thĩinĩ wa TV ciao, na agikorwo TV yaku ndĩra tukinyira mwena wa Signet, twi mwena wa Pang kũu nĩkuo twi live. Agikorwo mwe TV yaku ina gathina ta mũndũ Elijah Ngugi Gitau aranjĩra ndarona Kameme TV, tathie usearch TV yaku rĩngĩ, umesearch rĩngĩ
uthi mwena wa Pang ni ugutukora kou ni tondu signet yora tugakorwo mwena uyu ungi kundu guothe ugo mutambo umwe ungiura tutiuraga kundu guothe so aikorwo wina TV yaku na ni uraiga kwina gathina ka mitambo mena wa signet thie haria hetagwo Pang o search ukore channels ya Pang kou ni ugutukora na ni gukorwo twi live kou guothe na ni gukorwo gitwamukira na njira yagire mundu witwo Elijah Ngugi gwicienda kuyohoro mundu witwo Duncan Gacugu wakijira wi mitambo-ini mwena wa Kasarani mundu witwo Purity Budi wakijira tuko Kigosho thank you very much hena mundu urajira Purity ndagikuona mundu witwo mamake the Foria okay Mati leo salimia mama yangu Josephine na Daddy James wakiuga wabarikiwe sana na wakue kwa mitambo sana. Thank you very much mundu witwo Shikos ugakija Ushidi Amani Bakas Pipeline wothe no Kameme mundu witwo Mwas wa Mugi wakijira Personari wakija tuko mitamboni Sikaragi Taguothe Nyandarua no Kameme TV muthigi wawe mundu witwo Posilio wakija Mugambi tuko tuni sana mundu witwo Catherine Waithira tuko tuni sana mwena wa Kasarani guothe no Kameme kasini waithirethie mundu witwo Daji Gashiri wakijira mwena wa Ruiru guothe no Kameme TV ari othe muragitirira mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ona mekuria YouTube nigukorwo ngimutambura mwena wa YouTube nigetha mukeigwe mwi mucii tondu mwena wa YouTube nakuo tugikoragwo na andu makorwo magitirira mwena wa nja ya bururi mundu gwitwo Eliud Ngujiri asante sana mwena wa YouTube wakija mwena wa Kikuyu guothe no Kameme mundu gwitwo God Makeng wakija Makeng Grace wakija tukotuni sana ona Monica Ngugi asante sana Monica Ngugi nyothe aria othe mwikure mwena wa YouTube ni turakimuona muno ithaa riri ya keri na riu ni ria kuigwa kiugo kia Ngai tongorega rwi murwimbo na kuigwa kia Ngai riu gakiona Reverend Kiongo ni arikitie kuingira nigetha twamukire mugate wa moyo kesha ya muthenya wa mothe kuma thaa 4 nginya ciku ihanda thaa 7 ni kiugo na rwimbo na ndugakiriganirwo ni gucokereria na muhotani ungi wa keri wewe hau ugo wina ciringi 29 wina ciringi 50 wina 100 wina 500 wina ciringi 100 no twike milionea wa ciringi 100 kana meri kana 5 thiini wa thimu-ini yaku ukihinya *542# ukihinya *542# okorwo ri umwe kwamukira besha farifari guko gwa Kameme TV muthigi wa ithaa ria keri ngukorwo ngethana muhotani oho bonathi no mugwikirirwo nyingi cirathi na mbere na gwikirwo Reverend Pastor Kiongo mwathani Jesu rogoshwo Bwana atukuke sana wa oreire ku no mihango yo tungata amina na gugikorwo tugikihunjia Ngai bururi uyu tugithiururuka handu wa Roma yes tondu andu ni manyoteire uhoro wa Ngai amen andu ni makoretwo magithiururuka makiugaga ni matigire kanitha matiatigire Ngai ngimakiuga ni matigire Jesu na ithuĩ tugathi kumera ucio mwatigire niwe tubatairio niwe kuna koguo tukoretwo tugitungata yes na ngakigatha Ngai ni tondu wa uhoro ucio amina ona ru ndatinda utungata kuria mwena wa Nanyuki wow na nikio ndoka ihenya inene muno wow nigetha tugae mugata wa muoyo thank you na ni njui mwathani ni aguturathima riria ngutangathiria andu manjiri magwetereire aingi muno ma reverend ma bishop arata aku aria makwendete aria makorera mitandao-ini ndiga kuona mari live kumwe na angikuria YouTube no marago kwirorera na aria me TV-ini ciao na ni maramenya ati he kindu waturehera muthenya wa umuthi karibu sana thank you muno nyambe ngukinyerie ngeithi cia mutumia wakwa ndashiamukira na twana twakwa wow ni makwiroreire muno maranjira geithia mundu ucio wa Ngai ndageithika muno nyina witu no mwire ndega kuria Kiambu ni mandirega haria Ngegu ni nguka ndiramu miss muno amen ni kanitha ukorogwo wi muthaka kanitha mwega wa andu wa Ngai niguo kanitha njukaga kugwa presence ya Ngai amina igicera thiini wa kigongona kiu niguo no gucera amen amina na he muthuri murata wakwa ngeithagia ndoka haha witagwo ithe wa George kana Henry muthuri ucio ni arwarite na leukemia oh my na ni arabatara thakame oh yeah na mundu wothe ungikorwo wina thakame positive no aheane haria KU tuthare muoyo wa muthuri ucio na namba ya muiritu wake mundu ungiheana thakame no wage mbeca cia kuheana no wage maundu maingi muno no uheane tu o thakame haria KU ungithie uheane ritwa Henry Mwangi na uge woka kuheana thakame ni tondu wake
ni gukorwo honoketie moyo wa muthuri ucio. Namba ya muiritu wake ni 0716 130 326. Shokera 0716 130 326. Na tone njui Kameme nĩ andu me ngoro njega, nĩ andu matunyitagirira. Ndahoya tu o undu umwe, mundu ungigerera hau aheane itata ria thakame tuhonokie muoyo wa muthuri ucio thiini wa uhoti wa ritwa ria Jesu. Amen. Nigukenio ni Ngai na nĩ kwenda tuigire kiuine kia Ngai tutegute marigu to nĩ ndĩraigua iguru he undu rĩrĩa rĩathane ona ndaigua presence ya Ngai ĩkũndũ gũkũ o rĩrĩa waingĩra. Amina. Ndaigua wega wa Ngai. Hallelujah. Rwĩmbo twaina. Amen. Rĩu ningĩ manengererie kiugo nĩguo haha matingĩeherera. Amina. Ngwenda kwaria ũhoro wa kĩndũ kĩmwe. Nĩ njũĩ Martin wananyita mũndũ guoko. Amen. Ona mwĩroreri wa Kameme TV ananyita mundu guoko utoe ona gwithamba mundu utoe ona matatu cia Nairobi cioyagirwo ha ukamuoya ukamuthambia ukamwira haha hekagwo u kamero gaka kanyitagwo u kuinagwo u mundu ndaguthukaga mundu inagira handu hamwe no mundu ucio arikia kuruga ngathi agakunyarara na kona kahatari undu wekire na ngwenda turorende tweyo na muthomi wako mutungatiri Pastor Jason thiini wa ibuku ria kiambiriria 16 tuteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na tukwambia mũraini wemwe na maũndũ macio nĩmo meho ndwagĩte mũndũ mwĩroreri wa Kameme TV wananyita moko mũndũ mwanarara ũrĩrĩ ũmwe mũndũ wanarĩa gwaku mũndũ wananyua kuo mũndũ wandĩkithirie wĩra handũ warutaga agĩgũbutithia nĩgetha atigwo kĩheana ndeto ciarĩ njũru Mũthĩ ona ũngĩmũrĩra thimũ ndangĩoya to nĩ akinyire. Ngwenda kuga ũũ mũndũ wothe wanarũgia ngerwa kĩrathimo gĩake kĩ moko-inĩ maku. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Amen. Genesis chapter number 16 and verse number 1 tugeithie mũtungatĩri Pastor Jason ũcokio tuthomere nĩgetha tũthiĩ tũtwaranĩte na ũtugi wa Ngai. Amina. Amen. Ngwenda gũkũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV handũ hothe yarũma. Niĩ ndĩ thayũ, ngoro yakwa nĩ njega. Njĩtagwo mũtungatĩri Jason Warũĩ kuma kũrĩa Kiambu na nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mahinda maya tũhetwo nĩ Kameme nĩgetha twarĩrĩrie na nĩ ngũkena tondũ ndeto ĩrĩa ĩrario ũmũthĩ ona ni ndingĩrĩ Kameme tiga nĩ ũndũ ndanyitirwo guoko. Amina. Ngĩrehwo haha na nĩkĩo ndĩronwo TV-inĩ Kenya ng'ima na thĩ ciothe andũ arĩa maratwĩrorera nĩ kũnyitwo guoko. Amina. Reke tu ngeithie mũtumia wakwa mũgeithie etagwo Alice Jerry hamwe na family yakwa njoke ngeithie baba na mami marĩ kũrĩa Ng'arua mone mwana wao biũ nĩ mũnyite guoko na nĩ ũyũ wĩ TV-inĩ. Amina. Amina. Na coke atanathi mũno rĩ njitanĩre ordination yake we mwene nĩ aramũrwo mweri 5 mweri wa 9 mweri 5 mweri wa 9 nĩngakorwo ngĩmũitĩrĩria maguta na atungatĩri angĩ makĩhumbagwo nguo cia ũtungata kũrĩa ngegũ na koguo mwĩ karibu sana. Nĩngoka. Amen. Thank you so much. Amen. Ngakora hau nyone ũgĩtanĩrĩria nĩ rũhĩa nyone ũkĩrĩka ũguo ũgĩitĩrĩria mũndũ ta ũyũ. Hallelujah. Jigua ciguro hũthĩkaga. Amen. Oti nĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wa Ngai wĩohe mũcibi mwĩroreri wa Kameme TV tondũ nĩ tũgũthiĩ ihenya nĩgetha tũtwarane na mathaa na tũhote kũgomania ndũmĩrĩri ĩno ũhoti-inĩ wa Kristo. Amina. Amina. Kĩambĩrĩria nĩ 16 tũkũrutia mũhari wa mbere. Amen. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ. Makauga atĩrĩrĩ. Sarai mũtumia wa Abrahamu. Amina. Nĩagire kũmũciarĩra ciana. No nĩ arĩ na ndungata ya mũirĩtu ya kuma Misiri yetagwo Hagari. Ũnyite wega mũno Martin na mwĩroreri wa Kameme. Tũthikĩrĩirie mũno. Sarai ndagĩaga twana no nyũmba gwake nĩ kwarĩ mũirĩtu wa wĩra. Akĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ na tondũ niĩ ndiragĩa ciana rĩ haha hena mũirĩtu ũtũrutagĩra wĩra njĩtĩkĩria kũnengere mũkome nake agũciarĩre mwana ithenya rĩakwa. Na mwĩroreri ũnyite wega mũno nĩ andũ aingĩ wanoya ũgekĩra kĩratũ-inĩ gĩaku makona kamakinya matoe wetu nowe daraca yao na wende we Ngai ahũthĩrĩte nĩgetha ũmarũgie makinye harĩa marĩ. Na ngwaria ndeto ĩno na nĩ kũhutia andũ aingĩ ngwaria ndeto ĩno ĩtonye ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma andũ aingĩ
tondu andu ingi aria twinao maihuritwo ni maithori ni kuri mundu ciana ciagite guthoma tondu hari onaga mbia cia kumathomithiria hari mundu atonyirie ho ngoro yake tari no cuke no atonyio ho agiikarira na kenda kweheria uria wa muikaririe ho ni kuri Bwana pe sifa neguo kuri Sara ngoro yake tari na wiru eihuritwo ni Ngai akenyita muiritu wake wa wira akimunengera kwe muthuri wake muthuriwe ni ruo ni andu aigana magiko wanyitire ukirehe nduka-ini yaku murutage wira nao no ithenya ria gukurutira wira makiya kiria giothe wari nakio ugicokia mirango makiya makihingoro hau akoragwo jina la Bwana liinuliwe amen ni undu ucio Sarai akira Abrahamu atiri Mwathani anangiria kugia ciana kaĩ ũtangĩkoma na ndungata ĩno yakwa ya mũirĩtu amina hihi yahota kũnjiarĩra mwana nake Abrahamu agĩtĩkĩra ũguo Sarai oigire amina koguo Sarai agĩkĩnengera Abrahamu ndungata ĩyo yake yetagwo Hagari no wamunengerana tutwarane no wamunyita na nengera murume na nejugaga na niĩ no kono niĩ ngereherwo mũndũ wa Ngai ndingĩaregire tamakama ndingĩrega ati oyo mũthuri oya ũyũ mũkonane na nĩ mũtumia waku rakũ Bwana pe sifa ndũmĩrĩri yakwa mũno ĩrĩrĩ no wamunyita na guoko ndĩrarĩria mũndũ wanyitirwo na guoko ũkĩneanwo nĩgetha ũgateithĩke mũndũ wanyitirwo na guoko ũkĩneanwo nĩgetha ũkone wega mũndũ wanyitirwo na guoko akĩnengeranwo moko-inĩ akone ũtugi ni andu aigana mararira moete maruni ni aigana makioya makiri magana magitwarira andu aria matwaranaga ruraya muiritu athie Dubai mwanake athie agetherwo wira Qatar uria wanengerirwo mbeca akihinga mirango mundu ucio aturaga arihaga thire muiritu ni atwekire desperate anake ni matwekire desperate tondu kirigiriro kiao magoire moko-ini mandu aria matagiriire na ndigwariria mwiroreri utuko wa muthi hindi ciothe wananyita mundu guoko menyaga wega kana irehiria kuria wega akarehera na uru jina la Bwana litukuzwe Martin witu ni wanyitire guoko ukideha haha ndugamite njareria bururi uyu na nikio no nginjita ikio kaihenya tondi ngenda gukararia no ni njui o haha ndugamite kuri andu wanarugamia ho no umuthi uyu matirekaga wone toro ona mendaga kunjeheria jina la Bwana litukuzwe mendaga kunjeheria moragio ria mangikweheria na karakter eno ti ya mbere mundu uria wari na karakter eno ni muiritu wetagwo Hagai akinyitwo ni Sara na guoko na akinengerwo Ibrahimu akirwo koma nake aciare kana ithenya-ini riakwa koguo Sarai agikinengera Abrahamu ndungata iyo yake yetagwo Hagari ituike mutumia wake wa kuigwo amina nake Abrahamu agikoma na Hagari akigia nda riria amenyire ati ena nda tathoma hau kahora hindi ingi nake Abrahamu agikoma na Hagari akigia nda riria amenyire ati ena nda akiambiriria gwitia ona kunyarara tutwarane ndikuiguite hau ni andu aigana makunyararite aria we wanyitire guoko ni andu aigana umuthi matingiona toro mataritie ndeto ciaku ni andu aigana mahingurite ngurubu makwaragiririe no tiganiwe mangetoire kwao Murang'a Njumbi mangetoire Njumbi oruraga kambi Njumbi ona pe sifa kana na kuria ngoroko agitura goruraga no manake hoto ni atiriri iguru ni riandikire ati ni Sara wanyita Hagari guoko na muneana iguru ni riandikire kwenda gukwira atiriri Martin ona mwiroreri ona aria maratuthikiriria iguru ni riandikite wega uria wekire Ngai ndari hindi akariganirwo niguo amen na nikio umuthi wetagirirwo guthira ugakora Ngai no akurugametie jina la Bwana litukuzwe na kwenda ngwire undu umwe Sara ari o mutumia na ndari kindu atari ari na indo ciothe
kiria tu gietereirio no muthenya uria Ngai acainite ati ni akohanda tutiteithagia andu ni gukiga ni kugucia tumagucagia ni kuona ni meguthira na he kaundu toi jina la Bwana litukuzwe haleluya he muthenya ungikorwo teguka guku urehe mundu hau urugamite akurugamirire jina la Bwana litukuke Sunday ni wengi akorwo ni we kana Friday wengi. Sunday ni wengi akorwo ni we. Friday wengi. Na nikugatha Ngai. Bwana ape sifa. Amina. Andu ha muthenya ucio gakia. Ni tuteithitie kuigana. Kaba gikiro gia gucokera. Kama ni waria kaba gikiro gia gucokera. Ni waria. Tondu roho ria wikuo ni wa ndengurano. Jina la Bwana litukuzwe. Roho ria wikuo ni wa ndengurano. Hagari akihariria gutangura Sara no ndoe niwe wina authority na iguru ni riandikite ati uyu niwe mutumia wa Ibrahimu kiheo kiria Ngai aheaga mundu Reverend Maina wa UTC kana ni bishop ni araigua amen mitambo ni ajira anyitite matu mwiri amanyite wega mena Reverend Dan wa Mariam na tondu turamunaire muthegi ena muthegi amenyerere kigongona kiu amenyerere ndakana tenguru kana ne mundu muthegi kana nekere mundu muthegi ucio jina la Bwana liinuliwe amina Sara akioya kindu gitangikwo ni andu aingi kiria ona ithue twaneka ni njui wana tutonyia handu tutangitonya kwina andu waingiririe handu matangiingira ukimatonyia uguo na nikio matini witu ngwere kaundu Jesu Kristo akinyire handu akira arutwo akio ikaraga ihaha nyambe thie wa muiria njuke uhorere wega muno ni kuri kundu kuma muthe mwiroreri utegucoka gutonya na andu tondu tiga niwe watonyire nao ndungiatengurirwo ndungiatengurirwo Bwana ape sifa jina la Bwana litukuzwe Jesu akimatiga ni muru wa Ngai akimera ikaraga ihaha wa muiria njuke we utigite igana haleluya kiria gitwihageria watonyire nao we uthiete na igana kama ikaria gite kiu kamera ikaraga ihaha kingi ukama introduce wega muno guku gwikagwo kuroragwo kuhano ndakwira kwi mundu thegethege wokiria tari undu oi matini reke tu ngwaririe tondu guo roho randeithia wonirie kunyita kamero ukimwira kamera-ini erugamagwo no tige gwika mutu kimwira tiga kuhiuria kiremba muno jina la Bwana litukuzwe na ndukahoyuke mundu inaga kahora no muthi uyu ihoyuka riu ahoyukaga gigukirira ritwa ria Ngai rokumio ndoka na ndumiriri imwe akimuoya akimuneana ni njui ndirareria mundu hena irota ndiraburania ni njui hena ngoro ndirarumurira maruru ni njui andu mananyitwo guoko mundu agakuingiria ndege agagutwara Amerika kuria aturaga uria ungiaheire mundu akimuruta gicagi akimuhe gwake muci ati nigetha amenye Nairobi yagicoke agiethe kawira amina ateithike agigucoka nyujure ucio riu agigucoka ucio nyujure Ngai waheaga hau mukome nake roho wa hagari my goodness jina la Bwana litukuzwe wa muneaga giteinio komeho ona he maundu tekaga ukahitiria ngoro yake tondu no mundu ota na hindu na mutumia haha haleluya sorry no niwe wendaga riu mukaguo ano muhuragira thimu niwe muhuragira thimu kamwira he jina la Bwana litukuzwe ari okameme kamwira ngari ya matini ndamiona hau kameme hau thi na ndaona kai na mundu hau thiini ona ndona keraina kiundu jina la Bwana litukuzwe thina mbere baba thikiriria ngwire mundu wa Ngai twire akimunyita akimuneana mandiko maruga riria amenyire ni agiata ni andu aigana makurorete manyira no umuthi niwe mariaga umuthi kiria manyuaga niwe kiria mena kio nyumba niwe nyumba makite niwe buroti maikaraga niwe gakari menako niwe wamutwarire Mombatha akineo na roni na ritwa riaku ndumatari ngoro ya katho ngoro ya wiru ngoro ya shaitani mundu wendaga gukunike ciana ciaku ithine mundu wendaga gubutithie we ohote ndakienda kumenya uria ohana ndoka na mugambo umwe ona kana ni wiki atia ona kana ni urore naku maandiko maraiga atiriri mugambo wa Sara noguo wari na authority iguru ria Hagai jina la Bwana liinuliwe riria amenyire
ndakwira o kwi mundu mungitũrania nake no nĩ ndaimono saitani etereire tu hanini kigarurukago etereire haigana o kĩmbu kigarurukaga anytime ukamurora ukarigo niwe atiriri nducokere mundu wa Ngai hau niwe ati thutha wa gwika atia nake Abrahamu agikoma na Hagari akigĩa nda rĩrĩa amenyire atĩ ena nda mbere ndarĩ na wana na nĩ ũkwenda mwĩroreri wa Kameme TV wĩre Ngai agũteithie andũ arĩa me ngoro cia hinga umamenye mũndũ gwĩtarwo ici na hau akamwĩra we nĩ mũrĩhagwo mũrĩhagwo cigana hera ati gũkũ ndo gĩthiũrũrũkia mabiriri hau kũhũthĩra ũrahũthĩrwo nĩ ũndũ wa meri ma nĩ kũhũthĩra ũrahũthĩrwo toka ndakwĩra ũũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Sure. arĩa othe mana momora harĩa twamakĩire makĩnyita ndaraca magĩikia rũĩ Ngai ndarĩkĩtie nao na ngwenda gũkwĩra ũũ kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ thĩ ũngĩkĩeheria mũtũrĩre-inĩ waku mũtungatĩri ũtoĩ ũndũ agoka kamwĩra andũ aya mabataraga kũhunjĩrio mabataraga kũhoerwo mabataraga kwendwo kamuhe kĩgongona na reke ngwĩre nĩ ũkwenda wĩmenyerere mũno ciugo ndagweta harĩa mbere ikaraga haha wa mũiria njoke ona ngari yakwa Martin ndikuaga andũ othe na kũngiura atĩa nĩ waria ndakwĩra ũguo mũndũ ũtangĩerũka ngari hau tono wariuga erũkire athuria na nĩ kwerũka werũkire Bwana ape sifa sana jina la Bwana liinuliwe haleluya no nyiti ũndũ ũmwe mũndũ ũyũ ndũngĩmenya character yake atari ara achieve kĩrĩa we ekwendaga amerutaga arike kwa chief character ya bagĩrĩria ona kagimara character ya bagĩrĩria ona kaya achieve may the name of the Lord be glorified atari ara achieve ndũngĩmenya ndwara cikoragwo ciĩhithe harĩa maandĩko mauga akĩneanwo ndanyararĩte Sara amwĩtaga ona meũrĩrĩ amwĩtaga amunyararĩte amwĩtaga mam nataka nini mam you are my mentor I love you mom. I love you. Oh my. I will never forsake you. Akisuali. Kiraki. Oi. Mundu rotage to forsake no Ngai. May the name of the Lord be glorified. Amen. Onyite wega. No rore wega mundu wothe wana kugaruruka. Akugarurukire thutha wako achieve. Mundu wothe wandikitwo wira haha. Kwe dukaine ekambuni-ini haria amenyire ni achieve. Koru yake. Ni hwambiriirie kwira mwene ndikuroka. Tono iga yake niĩ nĩ njũĩ na ndiũĩ na ndũrĩ na ũrĩa ũkwenda kuga nĩ twarĩtie nĩ sawa no kwenda gũkwĩra ũũ kwĩna mũndũ wanagũtĩria ciĩ thaa inya ndiroka kũina akĩrĩguo to nĩ arĩkĩtie kũ achieve ngoru yake si wako huku wengi na nĩ marakwĩrorera nĩ merorere nĩ maigue may the name of the Lord be glorified ndikĩoneka thaa ici gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo rĩ arenda kũrehe gĩconoko jina la Bwana liinuliwe no Ngai ndakareka Ngai ndakareka mũringania wa rũĩ athererio nĩ ruo Jehova ndakareka Ngai ndakareka mũndũ wothe wanonia gacĩra Ngai ndakareka hande mĩigua gacĩra-inĩ kau nĩgetha we ndũgacokereho maandĩko maraiga amenye na nda akĩambĩrĩria kũmũnyarara maandĩko maraiga ũũ tigakĩ na kũmũrora manyira uyu wamunengereria muthuri wake uguo amune muthuri wake kirindi gitire ngatho Ngai kirindi gitire ngatho ate nginya kumurora manyira mundu wakaita thoma tu nake Abrahamu agikoma na Hagari akigĩa nda horera magikoma ndari handu ari ararora Sara manyira jina la Bwana liinuliwe ona mweri wa mbere ndamurorire kumuhimbiria ari o mwathiki kuna kumuhimbiria ni aiguaga kuna na ti hemberio ciothe cia Ngai okay hemberio hagi ciothe ti cia Ngai haleluya metana kaswiti riria amenyire unyite gacigo ici riria amenyire ni a miss period ndanona kahinda ka mweri akimenya bas ni ugo goru ni aingira goru ni aingira ndakwira ũũ kwĩ mũndũ ũngĩ introduce kaũndũ aratatuo othe amonorie kimeraga ũru wako ugathiaga igongona wakoraga tungatĩria ũrehaga haha makinyire mbere yako na nginya gũkũgeithia matirakũgeithia to he gacĩra ka waru mageririo andũ matarĩ ngatho jina la Bwana litukuzwe andũ matarĩ ngatho harĩa amenyire nĩ aga kahinda ka mweri akimenya bas mission yakwa ni accomplish no urikane hena cigo imwe itarĩ ndoriganĩrwo atĩ nĩ guoko wa
gwa Sara kwa muneanite ogwo kokuria gwa kuneanite kwina authority o iguru riaku. Amen. Haha akimurora banyire rä amenyire ena nda akĩambĩrĩria gwĩtĩa ona kũnyarara Sarai. Ndũgĩtengerire mũno nĩ ũratengera nĩ ũrathi mũthuri nĩ ũrathiĩ thiĩ kahora mũthuri akĩambĩrĩria gwĩka atĩa kũmunyana na mwĩtĩo na ndakwĩra be very careful mwĩroreri wa Kameme TV mũndũ ũcio ũtuĩte mũrata mũndũ ũcio wĩhokete mũndũ ũcio wĩraga thiri ciaku horera oro ũguo harĩa kahinda ka mweri gakorĩra hĩndĩ ũkona the true colors tia kũnyarare akunyarare na kumene muno na kuhe na mwĩtĩo kenjire mũndũ othe wĩ haha ũrerorera arĩa makomandĩkĩte irĩtu a nyũmba yes tamere wamũrutana gũkũ ng'arua kwa mũndũ wa Ngai gũkũ ng'arua gũkũ moro na gũkũ moro na ngina gũkũ Nyandarua na Gaturi na kũguothe na Gaturi na kuna Murang'a okage mwathĩki mũno agathĩka no harĩa akeneana tibio kamuneana arĩa kamuneana kwĩ mũthĩ ũcio wĩ nyũmba ĩyo metha arahuraga na kahura nguo arahũraga na kahũra tondũ nĩ mwaiganana gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩtuganio na ndoi ngwenda ũmenye ũũ nĩgetha njũke gũkuonia njĩra Ngai nĩ niambĩte kuonia nĩgetha njũke gũkwĩra gwĩkagwo ũũ Ngai niambĩte kũhe ũguũrio. Let me tell you watũinĩra haha Martin twagocanie ndaigua itu rĩa hingũka ndaigua atmosphere nĩ yacenjia jina la Bwana litukuzwe ngũkwĩra ũndũ ũmwe we nĩ wewe harĩa ũteng'eraga gĩthima gĩaku gĩtũre kĩihũrĩte ũtugi wa Ngai nĩwe ũrĩa mwĩranaga na baba wega wake ũtũre wĩ igũrũ rĩaku ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ harĩ ũndũ Ngai atũmĩte tũmenye ũtoĩ mwĩtĩo waku ndwĩthiĩ haraya tareke tuone kũrĩa ũgũthiĩ. Sarai agĩkĩra Abrahamu atĩrĩ ũru ũyũ njĩkĩtwo ũrogũcokerera. Mũtumia ũyũ akĩona nĩ gwathũka Martin akĩona nĩ kweha agĩcoka kwĩ mũthuriwe akĩmĩra ũru ũyũ nĩwe ũndehereire mathĩna maya nĩwe ũndehereire jina la Bwana litukuzwe nĩ ngũgatha Ngai tondũ ngoro ya Ibrahimu yarĩ ohe mũtumia wake ndagĩkwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ we ũnyararĩtwo na ũkamenwo we ũtindĩkĩtwo we ũtiganĩirio we ũcokete thĩ we ũkuĩte ngoro we wagĩte kĩrĩgĩrĩro nĩ mũndũ wanyitire guoko nĩ mũndũ wonirie kaũndũ nĩ mũndũ werire hageragwo haha ũkĩmwĩra kũrũgamagwo ũũ ũkĩmwĩra indo ici igĩragwo ikendio ũũ ũmũthĩ nĩ akũnyararĩte agakomenithia angĩ nĩ andũ tũciaranĩirwo matũhitithanĩtie nginya na aciari aitũ matũhitithanĩtie nginya na arĩa tũciaranĩirwo ndoka ngwĩre ciugo ici Ngai ũrĩa wakũrũgamirie arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩonere ndarĩkanĩtie Martin nĩ andũ aigana mũndũ ũratũrora wĩ Amerika oire mwarĩ wa nyina kĩmũtwara kuo akinya kuo anyita kĩrĩendaga agĩa marũa akĩmũgarũrũka akĩmũmenithagia na andũ atũragaragia ndeto ciake na nĩ ngwenda njarie ciugo ici ndũgamĩte haha twĩna andũ mena mbegũ ya wĩiru maihũrĩtwo nĩ ngoma na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ no Ngai atũteithirie kĩrĩa kĩho no mũninano ũrĩa wa mbata akĩrĩkia kagathĩ ka mũico tũramũnyita ithuĩ tũmũharũrũkia ta Saitani tũmenwo twĩmene gũtirĩ andũ maraninana ta rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tutikenda kuona mũndũ ũrambarara hanini nĩ kũgucia mũkũgucia na thĩ tũrĩ othe jina la Bwana litukuzwe wĩiru ũtangĩkũguna mũndũ ũgũkũbutithia wĩra na ndarakũbutithia ndĩkwo ndarakũbutithia heagwo mũcara ũcio heagwo tũmaihũrĩtwo nĩ roho wa ngoma jina la Bwana litukuzwe mũndũ nĩ ararũgama ũguo makang'ethanĩra rũcinĩ na mũrũ wa nyina makarumana kĩng'ang'a-inĩ social media nĩ tũrutanagĩra nguo twatuĩkire kĩndũ hatarĩ gũtirĩ kĩguni kĩrauma tũnua-inĩ twa andũ gũtirĩ ũteithio ũraima kuo wĩiru ũyũ gũtũroria nako ciana cia Ngai na nĩguo ũyũ wanyita mũndũ ũgwĩtwo Hagari ona kakinya ndoka gũkwĩra ndũrĩ ũndũ ũĩ horera ũthomithio horera ũmenye jagathiĩ tũraga kwa mũthamaki nĩ kwĩnyitĩrĩra thingo-inĩ na kũhorera tereke ngwĩre ũthuri ũmwe nĩ arerete nyau na kũu gwake nĩ kwarĩ na mbĩa ĩmwe tu ĩmwe makĩona nyau ĩno yao ndĩrarĩa mbĩa ĩno magĩthiĩ makĩgũra nyau ĩngĩ
Yuke ĩrĩa mbĩ ĩno. Yuke ĩrĩa mbĩ ĩno. Okay. Rĩrĩa yokire nyau ĩno ĩkĩmĩra ũka. Ondona wĩna mũcene mũno. Wĩna mũcene mũno. No wambĩrĩria kweng'erania na mbĩ ĩrĩkũ? Ĩyo. Kengwĩre. Kĩrĩa gĩatũma ũrehwo nĩ mbĩ ĩyo. Kone ndĩramĩrĩte. Ndũngĩarehwo. Na mbĩ ĩno nĩyo ĩndũirie gũkũ. Ti kũmĩrĩa itangĩmĩrĩa. Ti kũnyita itangĩmĩnyita. Tondũ harĩa ngamĩnyitĩra wĩra wakwa makanjĩkĩra ngonia manjitĩrĩre rũĩ. Tiga kanua kaingĩ. Kanua kaingĩ. Menyagĩrĩra kĩrĩa gĩgũtũragia. Menyagĩrĩra kamenya kau onaga ũguo kagatari ũndũ koĩ kamenyagĩrĩra. Kau ũrenda kũraga. Ngai. Rĩrĩa ũgakoraga rũcinĩ rũrũ rũngĩ ũkerwo nĩ ũramenya nyũmba. Na nĩ kũranunga mai maku nĩ maranunga. Na tũtirenda nyau nyũmba. Tũtirenda nyau nyũmba. Ũgekĩrwo ngonia wĩ muoyo. Ĩkundĩkwo. Ĩikio mũtitũ. Ĩikio rũĩ rũrĩa ndemathio-inĩ irĩ rwa thagana. Atia. Nĩguo kĩrĩa andũ magũkoraga haha horerete. Makona karĩ o kũrita. Makarigwo matiri no gũtũrainaga harĩa. Matiramenya nĩ kabĩa. Atia. Mahete ũhoro mwega. Bwana pesifa. Amen. Nĩ kabĩa. Nĩmenya gakaingĩrĩa. Gaka. Wĩra wakwa gũkũ. Wothe nĩ wehera. Nĩ mũthiru. My God. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Amen. Nyũmba ĩyo huraga ũgatigia handũ. We warehwo tiga kũhura kĩraka kĩu. Wakĩhura no kũbutwo gabutwo. Nĩ maraigua aya. Ona makanika ũrĩa ũturaga ngari. Nĩ atigagio gathĩna kanini. Ũcoke rĩngĩ. Tondũ ũngĩthondeka ũrĩkie ndagacoka. Ndũgacoka. Ũgũikaranga. No nginya atige aregeria na ti ĩmwe. Nĩgetha ũrĩa ũkagĩkamba korokoro. Nĩgetha ũkamũrwo ũkamenya ngari ĩyo ndĩrĩ yakwa ĩroka wega. Thiĩ ũka tũrore. Na hĩndĩ ĩyo nĩaramenya thĩna. Amen. No henyamenya. Yanyita microphone etua nĩyo kũina mũno. Etua nĩyo kũina. Nĩyo kũhunjia. Igũrũ rĩkahingũka. Ndũrĩ ũndũ wĩ mũndũ wa Ngai. Hau ũrĩ nĩ Ngai ũgũkinyĩtie. Ciugo iria cia mũico ciĩ kanua-inĩ ga Sara. Bwana pesifa. Ciugo cia mũico matini ciĩ kanua-inĩ ga Sara. Kana Hagari nĩ wĩtĩe, kana nĩ wĩthũnũre, kana nĩ ũrore Sara manyira, nĩwe wakũnyitire guoko na ndakwĩra ũũ ciugo cia mũico nĩwe wĩna cio. My God. Thoma. Sarai agĩkĩra Abrahamu atĩrĩ. Ũru ũyũ njĩkĩtwo ũrogũcokerera. Niĩ mwene nĩ niĩ ndakũnengerire ndungata ĩyo. Na kuma yamenya atĩ ĩna nda. Kuma yamenya ĩna nda. Kiugo kĩratũcoka rĩa tuma. Kuma wona kawamenya ndũrĩ ũndũ ũĩ horera ũrutwo. Tutũraga tuthomaga. We learn by listening. Gũtirĩ kĩndũ nyendete matini ta gũthikĩrĩria. Thikagĩrĩria nginya kana kanini. Hallelujah. Rĩrĩa ũgetua kĩmenyi. Rĩrĩa ũgetua nĩ ũĩ mũno. Rĩrĩa ũgetua we ndwĩragwo. Ndũngĩarĩrio nĩ kũmenya. Ndũngĩarĩrio nĩ gũtũgĩra. Mũthiro waku wĩ njĩra. My God. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Niĩ mwene nĩ niĩ ndakũnengerire ndungata ĩyo. Na kuma yamenya atĩ ĩna nda. Ĩkĩnyarara. Mwathani arotũtuithania ũhoro-inĩ ũcio. Ngai arotũtuithania ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Nĩamũtigĩra. Ngai nĩawĩingĩrĩra. No Abrahamu agĩcokeria Sarai atĩrĩ. Tathikĩrĩria matini. Tathikĩrĩria ciugo icio. No thikĩrĩria hau mũno. Mũthuri akĩrũgama akĩra mũtumia wake nĩ ngũtĩĩte na ngwendete o kũna. Na we nĩwe wandeheire mũndũ ũyũ. Na ngĩkũrĩa wanjĩrire ngeke nake ngũtĩe. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩwe wĩna watho igũrũ rĩake. No Abrahamu agĩcokeria Sarai atĩrĩ. Ĩyo nĩ ndungata yaku. Nĩ ndungata yaku. Na nĩwe ũmĩathaga. Nĩwe ũmĩathaga. Ĩka nayo ũrĩa ũkwenda. Okay. God has given you power and authority. Ndũkanarare ũtarĩ toro mwĩroreri. Ndũkanarare ũtarĩ toro mũndũ gwĩtoro is Mwangi. Ndũkanarare ũtarĩ toro Matini. Mũhunjia wĩ haha. Ndũkanarare ũtarĩ toro tondũ kanitha nĩ ũratũrirwo. Ndũkanarare ũtarĩ toro tondũ wĩra waku nĩ ũrathirire. Ndũkanarare ũtarĩ toro. You have power and authority. Andũ acio gũtirĩ kũndũ kũnene mathiaga. They are so limited. Yes. They are so limited. Mona akamathiĩte. Mwana waku angĩeng'era Matini. Nĩ wĩhe andũ atangĩkinya. Egũkinya o harĩa acoke. Angĩkĩra gatuma-inĩ ke harĩa. Monaga ta mathiĩte handũ. Monaga kamathiĩte mũno. No he gatuma tagatuĩkania. Tondũ hinya na wathani nĩ mũneane moko-inĩ nĩ Ngai. Moko-inĩ ma Sara nĩwe wĩna mũgambo. Ta igũra gwathire acokerio mũgambo. Sarai agĩkenyarira Hagari o nginya akĩũra. No kũmenyararaga. Tutwarane no kũmenyararaga. Nĩ Hagari.
riu watho wacoka kwiu wisara ndatwangatha na Ngai kuri ari othe mana kunyarara Ngai arogucokeria mugambo iguru riao Ngai arogucokeria uhoti iguru riao kinyararo giothe unyararitwo Ngai ni aratuma wihande ringi kwariria mundu wi guku uturaga riraga augaga tigane nie ndarutire ng'ania gicagi maundu makwa mangiri mega tiga ndamwandikithirie wira akihe gitonga ndeto ciakwa ingituraga thukumaga Ngai ni aragucokia position-ini yo Ngai ni aragucokia tugine Ngai ni aragucokia riri-ini Ngai ni aragucokia hotani-ini ni tondu power and authority ci moko-ini maku. Jina la Bwana liinuliwe. Ageitika kumunyarira akimenya ni ukunjitiki nduru ndutekuona uranyararagira gwakwa urire wakwa niguo ndakunete we mukome na muthuri wakwa ngikuna muthuri wakwa na moko makwa ndeora ndora iyo iratuma icio ni mbegu cia muthuri wakwa we da mbegu inyuothe muri akwa na ni uria ingenda na inyui ndatangatha na Ngai mundu anaigirira guoko agikureria mundu wanatuga agituma ucakae mundu wanarugia ruwi aturaga kurumaga utuko na muthenya status ciake ni Gino TikTok ni Gino Facebook ni Gino ndari kindu kiega onaga ndakwira hinya na wathani cimoko-ini maku. Amen. Ziko katika mikono yako. Yes. Na wacha nikwambie gutire kindu kiu ta mutumia mwene mucii anyararitwo agacoka gite-ini giake akoragwo na authority hinya muno utajua hujui na ni hena andu marakena muno haha mundu gwitwa Make Thiorophilia amen araiga hiyo neno iko juu sana mundu gwitwa Esther Kamande araiga wow Maina Francis araiga powerful message reverend Ngai akurathime mundu gwitwa John Ithiru akaiga wow pasi endelea kabisa point mundu gwitwa Esther Kimani araiga woi Ngai ni gutonyo amina mundu gwitwa Warea Mukurino ndiramona uria roya moko mothe iguru akaiga muthuri ucio Ngai aromurathima amen ni ciugo iria uraria niguo Bishop Maina wa UTC ndakiri haha amina ona mwanake witwa Carving haha wakiki endagia nguku kuria bypass araiga ndungata ya Ngai umirehe handu amen ndimihenga guku niguo igwe wega ngumwiro niciu ngumwiro ona ingikahingurwo ingi o hau mukira hari we ni mundu anyitire guoko kiria gigiake gitikehera moko-ini wakiki ni waigua ona wapani akugeithia muno narega we smart muno ona mundu gwitwo Abel Masharia aiga mitambo-ini muno Reverend wa Mariamu ni akugeithia ndageithika muno ndungata ya Ngai muini witagwo Jotham Jedidia acio othe me mitambo-ini na makenete gukena ndureke ndimaririkanie tu o gutengera thimu-ini niga tuthi na mbere na kiugo haya turahinya *542# wewe hau thiini wa Kameme TV urahinya *542# ugagithie box-ini ithathatu kahinya imwe na wahinya imwe ugakora ina mbeca fari wakinya haria amount urekira ciringi 29 box ni ithathatu kahinya imwe ugekira ciringi 29 kwina bonus ya andu 10 marekirwo mbeca fari kuma ngiri 30 bonus urahinya *542# urahinya *542# urahinya *542# box ugakorwo ci box ithathatu kahinya imwe na ni Martin wa Janet wira wakwa no gukunengereria mbeca fari we wanyitirwo guoko amina Ngai we watwarire mundu Dubai ukimuhonia nginya ndege athitukaga u amina iga ni woka kunjuraga ukiruta mundu gicagi ukimukiria Nairobi uguo na nui Nairobi mundu atamiui ndakwira okaga akona ngari nyingi akamaka akona matawa maingi ona angi magikira na gukuruma agakiro akaiga Ngai woka kunjuraga guku guthiaga u mundu wekiraga iratu sandaki my goodness kimwira iguragwo haha tanjira mundu taro ici mwangi ati angikaruruka mundu uria wamurutire kwigania wangikaruruka mundu uria wamurutire kwihaka no aririkana nginya regeta TBT kana hamba na no kona ucio mwana aikarite ahana kimenyithia kia ng'aragu akinyitwo ni Martin my god akirugamio onekage thi handu ya ruma muthenya umwe agakururuka wathani
we moko-inĩ maku. Ngai arokumio. Ndakwĩra ũguo na Ngai. Wathani we moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meha biacara ciao cianyaririkĩte tu nĩ mũndũ mateithirie. Ĩni tondu andagia ngiri 30 akona tarĩ faida ciothe. My goodness. Akoya 15 agakwĩra kuoma mũno na kumbe nĩ wĩra ũronoria. Karĩ ndũ igana tũretie kwa wholesale. Kamwe ndũ igĩragwo kamũkũnji igĩragwo iciri mũndũ athiaga Caino athiĩ Caina agatua we ndũrĩ ndũĩ. Akĩmenya njĩra. Nĩ amenya na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. Waringio njĩra ndũkanaringithie mũrango kiugo. Ndũkanaringithie. Rũcio nĩ rwa Ngai. Rũcio nĩ rwa Ngai. Na ngũkwĩra ũũ he handũ ũtagakinya angĩkorwo ndũtĩaga. Kĩu gĩa gũteithirie. Yes. Kĩu gĩa gũkinyĩire maĩ. Angĩkorwo ndũtĩaga mũndũ ũrĩa wakũhũrĩire ime, mũndũ ũrĩa wakũnyitire guoko agĩkwĩra nĩ ũũ, na ndũkanecirie nĩ ũndũ mũhũthũ kũgucia mũndũ gĩcagi mũikarage nake. Ti watuma nguo gatuma ciake. Kamuhe gĩtĩ. Ona akĩrĩ haha mũndũ ũngĩ ũtigĩrwo nĩ mwarĩ wa nyina ciana. Mwarĩ wa nyina agathiĩ Dubai na Qatar nako agatigĩrwo ciana. Kerwo ndoragĩra ciana ici atũmagĩrwo mbio mũico wa mweri magũrĩre nguo na ũgũrĩre ciaku. No ndekaga ũguo. Gũra irio marĩ othe. Atũmĩrwo ndangĩgũrĩra mwana ũcio onake. Mwana atũrage mũhunyũku. Andũ mahana ngoma. Na nĩ ũtũmaga ũthere ũguo mwana ũyũ. Ndakwĩra ũũ mũndũ ũtũmaga mbia mũrũ wa nyina amũgũrĩra mũgũnda. Agatura mũthiũrũrũkagia tondũ nĩ aramenya ndarĩ marũa agũcoka Kenya. Kũmũnyarira. Andũ manyarirĩtwo nĩ andũ ao Martin. Ndakwĩra tũtiranyarirwo nĩ Aũnduori kana Wekesa kana Utieno na Makoha. Ũranyarirwo nĩ mũndũ wĩtagwo ũguo wĩtagwo. Ũranyarirwo nĩ mũkũrinũ tawe. Ũranyarirwo nĩ mũkũrinũ tawe. Bwana pesifu. Ũranyarirwo nĩ mũhunjia tawe. Ona hakĩrĩ mũndũ rĩu ũranyona akaiba. Nĩtagwo kwarĩ kwa nyina. Na ndarahoria TV. Na ndarahoria aikarĩte waikĩtio. Akĩruta akĩrĩa ndĩraria maĩte angĩauga ũũ. Angĩeka ũũ. Bwana pesifa. Ndacenjia thiĩngĩ. Niĩ cenjia. Ĩkĩra mũrembe. My goodness. Jina la Bwana litukuzwe. Ĩkĩra mũrembe. He mũndũ amenete Martin mũno. No no era mũrembe. Ona ĩkĩra post ni wa mbere kũrumana. No hau aikarĩte ũguo. No mang'orio. Page-inĩ yakwa, TV-inĩ. Ona nyĩmbo ngari-inĩ no ciaku ũhinga wa ngoma na Saitani. Nacio nĩ andũ arĩa twĩ nao. I'm telling you, twĩ na andũ mena roho wa Hagai. Arĩa gakagata gakaimĩra. Ũguo. Atarĩ arakinya mĩeri 3. Kĩhunjio gĩkĩ no ndĩgĩte ũũ, cokia ihu kwĩ Hana. Cokia ihu gwĩ Sara. Cokia ihu. Rudisha mimba kwa Sara. Hakuna akĩrĩgwo mũraika amwĩrire tũtigũkinya ho. Mũraika amwĩrire we oya ihu rĩu cokia gwĩ Sara. Yudi na ukanyenyeke. Nĩ tũgũkinya ho. Yes. Andũ kĩrĩa kĩmaninĩte na wĩtĩkie underline today. Yes. Kĩrĩa kĩninĩte andũ nĩ mbegũ ya kwaga kwĩnyihia. Nginya siasa-inĩ, nginya ũteti, nginya kanitha, kũrĩa indi, kũrĩa cirika. Nĩ ithuothe tũthiaga matu-inĩ mũciĩ kwa baba. Na ndakwĩra okorwo he kũndũ rĩu gũthũku nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkuo wĩirwo ũrĩ ũkirĩte kũu na makonia. Wĩirwo ũkirĩte ũguo. Wĩra wa hunjia handũ tũnyitane moko tuoyane twĩkĩrane hinya. Ndakwĩra ũũ nĩ kũninana. Kwambũrana. He mũndũ ũkona mũrikarĩte ũguo. Maraika anasema nĩyo kanisa ulikuwa imeenda. Maraika mwarĩ nake kũ? Mũikarĩte nake ha. Mũraika ndangĩaria mũndũ ũyũ mũcene tawe. My God. Ndangĩarĩria ngoro ya wĩiru. Te Ngai araugire. Ngwĩre ndũgacoke gũthiĩ. Ndũkenyitithanie na Martin. Ngai ndangĩaria na mũgũrũki tawe. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndakwĩra ũguo wĩtĩkie kana ũrege. Uga. Ndakwĩra ũguo kĩrĩa kĩninĩte andũ aitũ wĩiru. Hagari ndarĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra arutwo gũthambia indo na mũciĩ ũcio ndwarĩ mwana, arutwo kũrugĩra Ibrahimu, arutwo gũthambagia nyũmba, arutwo kwanĩka nguo. Ũyũ wa mũneana Kai moko maku nĩ andũ aigana mwĩroreri maneanĩte. Nĩ andũ aigana manyitĩte guoko. Na nĩkĩo ndakwĩrire niĩ rĩu ndĩaga arĩa mandĩaga, nyendaga arĩa manyendete, thia magongona marĩa mokaga makwa, ũragĩra thimũ arĩa mahũragĩra. Ndirĩ na thaa cia ku entertain nonsense. I don't have that time. Akorwo ndwaragia na niĩ. Aca ndũkũhũthĩra niĩ ta mathaita ma magũragwo makĩrĩa. Hautanitumia kama nini kodose. Tuna nĩ njega mũno wekĩgũrũ. Very valuable and well packed in a box. We have value. No warĩkia kũhũthĩra ĩteagwo nginya mũndũ ehithĩte. Ĩteagwo mũndũ ehithĩte.
Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Give yourself value. Sure. Ndakwira uguo. Sure. If you won't value yourself, andu agoteana ni athiru. Yes. Andu akwambararia ni athiru. Jambanio ni reke kindu menete muno. Mundu wothe ukriticizaga kaundu kega koneka. Tuli kindu kingi na no kuhura utuko na muthenya. Tuli kindu giothe wena kiega. Tuli kindu wonaga kiega. Social media ni wira huthirwo gicunje kinene kia social media kihuthagirwo ni cousin cia ngoma. Devil's cousin. Kudinana. Nicio cihuire ku. Tabi urie we uraragia mundu uria ungi tari toro tone wagia ihu. Eni wamenya kairitu kau nyumba niko karanumira Sara oko. Kai. Urumanaga na kanua karia tu ndakurutire uria uri hunjagia. Hey. Urarumana na guo. Nake ndakwira o Martin nona kihunjia giki nikio makahunjia Sande kwao. To matiuma na mbugu. Na no marega nikio ucio arahunjia. Matiuma na mbugu. Nikio araria. Makoraga TikTok yakwa maritie no ugakora haya na hii mahubiri pastor wetu alituhubiria sana tuhubia sana copy and paste. Yes. Mainaga nyimbo oira winaga haha no cio copy and paste. No cio mekaga uria njikaga haha. Hallelujah. Hatire change mekaga na ndio nao ndakwira uguo ona wewe wikiraga otawe uguo tondu eciragia kira tawe ni mukuhanana ona kaino uria winago Bishofu wakwa njiraga atiriri anjira ni amakario muno ni Martin wa Janet to Martin ainagira handu haigana ndathiginaga ndanogaga na humaga Bishofu ni murata wako Ngai aromurathima ora kora mukebe ungi waina ici akuhiwetie murengeti wigirie ne huri ona ina gacibu agikaga o ne yego ici ithatu na imugire kioko he utugi o Ngai aheaga original reke ngwire aria besa original na fake ne ihanaine no ciaikira macini-ini fake no irirega itumenyaga atia you are copying and pasting. Sure. Amen. Copy and pasting. Sure. Ndakwira uguo nona giki Sunday gikahuji okay to ndaima mbugu na nekuga itu riakwa rikirite ati ucigo cikumaga ndiramenya uria mwathani ndari araharia no ni aria tha ici ndaigua kihunjo kiu kari kio ngari ndaigua kari kio ngari na andu kuigirira Ngai koja ni ukohe undu ndakaritie matuko turi ni andu kuigirira gate Ngai auga ko Ngai aranjira ngwire teni ugukua Ngai riu arahuthira nginya nduthi cia ngurovo Jina la Bwana liinuliwe. Bwana atukuzwe sana. Amen. Yukari turatwara muno gaka ge guthambagia indo kauma ka nyumba kuhura iti kuhura mashuka kaheo chance sure. Kerwo nuona already uria matrimonial thie mukomeho si haria yukari turatwarana ipio this matrimonial bed hagari ndakune kwi muthuri uyu ni njui nduri wakoma already uyu thio kome tumwe nake gakoma ria mbere gakiarahukwo gakiihurwo ni ngoma tamenya ongire kuraihu muno mundu uyu atie ongire kuraihu muno kungu aha ongithiete muno ongiambararite muno tondu korwo ni wetikirire gukoma matrimonial no tie uria wakuneanite uriri-ini ucio tokorwo hihi ni ungiathongeirwo tokorwo hihi ni ungiaigeirwo taguo no githori giaku kwiona gwaku kwihura gwaku gugituma riu tigaki wambe ugakome werũ-ini acha kucheza na Mungu na hindi ciothe originality yake kiria Ngai aheaga mundu ungigathaka nakio ni ugaikio werũ-ini andu aingi me werũ-ini Martin tiga kumaiguira tha me werũ-ini aha maikitio na kiano no neo meikitie ni mugambo wa Sara ni wacio ndirakwira Bwana pe sifa ndakwira ati taru ri ndanakwira horo wa mundu ugwitwo Gehazi ndungata ya Ngai iroka ikaraga magongona na ikauga atiriri ti hinda ti magongona muthinjiri atoyaga amurire ti hinda ria kwamukira magongona tondu o undu na ihinda ria guo hindi ya kwamukira magongona na hindi tari nigetha ndungata ino ya Ngai yage kwamukira magongona ari murwaru let me preach to you today ari murwaru na kugo ndangehotire kuma akoe magongona ma Naamani tondu Naamani okite kuhonio angionire mundu uyu ni murwaru tondu ho mundu uyu acokire kunyitwo ni murimu uria wa muhinyiririe mandiko maugaga murimu uria wari umurage turatwarana haria anyitithagia ndungata mugwe amionie gwikia ni chapter yo waruga hau hangi so ndangiaimire nja kwamukira magongona murwaru tondu uyu ugukite kuhonio ni akiagire mwihoko nake gaka gatengera koya indo na goka kehitha koria uma ku muthuri kauga niiri
Yumo ugu haria. Yumo ugu haha tathikiriria. Nona mango mau ari namo. Eru atiri mango maria maimana na amani. Ndamaruta Jorodani. Ndagucokerio we. Mundu ucio no ngegerire kumuigirira moko. We pastor ona kana witagwo pastor u. Ndagiakonire tondu ekirumi-ini kia Ngai. Tika ni uraigua. Kwi andu mena guku varavara. Na irumi-ini cia Ngai. Mugeretie nginya kumekira micango na magongona ma maraunchi na ku. Wiki ithatu ni muharu. Ukaigue gicagi. Bas. He handu okire akigatha na ihu. Ti akire nie. Ni ihu riregatha. Ona ni nie mahuthikire. Wamona ni ihu riregatha. Ni mahuthirire. Eni. Bwana pesifa. Amen. Kuneo riri. We tathikiriria Hagari. To twina Hagari nyingi itwiroreire. Sikiliza Hagari. Kuneo riri. Tigo tuika mwene kuo. Kuneo riri. Tigo tuika mwene kuo. Kuo no haka meme-ini to no ware uhure kinanda kana uhureke kana uhureke kana wini oguo taro ici tigo tuika mwene guku. Aorera hau. Tuthiare matuka-ini turuge. Hey, Reverend Kiongo. Na hena karugano wiriga kuheana kure TikTok. Kagenirie. Kangui cigana? Igiri. Imwe ni nguo. Na rengi muoyo. Metereire o mainuke. Hey, ukimiheana wega. Ate ngui ino ngui yetereire ino inuke. No itiramenya. No ici itiramenya. Ithire tene. Ino ni kuire. Amina. Ngai. Kuri andu mahana uguo. Atia. Withi no metereire ukire makuoge. Withi eto ngui icio ciageteire yarahuke cionge. Kana cikigagure. No itiramenya. No itiramenya ni ekire atia. Ni athire. Thino ehana ugu. Ndia tucokererie. Amina. Ona kwina andu mekunjititie namba yaku ya thimu. In case mundu enda gukorwo agikwariria ni tondu wa maundu mau. Kwina mundu urathie ugu agereire. Amina. Kamwe tucokereire namba yaku ya thimu ni 0. Namba yaku na matikahure tha ici. Mundu atume message. Mundu atume message. Yes. Ahurire twarikia. Yes. Namba yaku ya thimu ni 0720. Yes. 247. Yes. 136. Sokera. 0720. Yes. 247 136. Haya, producer Karanja tutigithie kuria matuka-ini tucokererie. No kurehe bamba tuthiete uguo na nyabe ndemaririkanie uhoro wa muhotani witu wa keri turahinya *542# box igakoci 6 ugagikira ciringi 29 na oho amount ugageterera ni Martin wa Janet igakunengereria 100 kana meri kana 500 ona 300 no amukire uyu aretwo Wilfred Nyarwai. Wilfred Nyarwai ha box namba 6 agakihene agikira ciringi 29 igana ria 20 cie thimo-ini. Wilfred era-inini a confirm. Hello Kameme. Hello. Ni njitagwo Martin wa Janet guku ni kesha ya Kameme wiku. Na niĩ nĩ njĩtagwo Wilfred Nyarwai ndĩ mwena wa Narumoro. Nĩkuo ũratwĩrorera? Nĩkuo ndĩramwĩrorera. Asante sana my sister. Tamaka rĩtwa rĩaku rĩoka atĩ wĩna 20 nĩ ũhoro wa ma? Nĩcio ndehotanĩra na ndona message tha ici. Wow, ũgwĩkĩte mbeca cigana? Ciringi 29. Wow, wekĩra ritu rita rĩmwe? Nĩ ngũgeretie rĩa mbere. Waga gũkua ngoro. Ndinona kĩndũ ndauga tondũ nĩ ndatigĩirie M-Pesa ngerie rĩa kerĩ. Ndehotanĩra 120. We wĩ mbere. Thank you Wilfred. Karibu, nĩ wega mũno na Kameme TV ĩtũre. Na ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Haya, ũcio kũrĩa Narumoro. Narumoro ĩkoragwo mwena wa Nyanyukie. Nĩ kwarĩ agitwirore tugucokereria twarikia kuma break. Kameme TV muthengi ore mundu wetu MC Hezbon abe atunege nyimbo 3 tugiuka haha turikie na ndungata ya Ngai tukagiri guthenga. Twende producer. Urerorera Kameme TV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha
kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial *811 *615#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Tariki 23 tariki 24 25 June, kabuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Mwige nitugashira matura ma All Karau kwanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na matigagira ati ng'ombe yaku nirakameka na njira njega o ate ndehithaga iria. Oho Pwani Oil ni makureheire supplement ta Ama Energy, supplement iria iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na koguo ikongerera production. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni otweka hotheri makinya makoma igete haraya kuwasagire rwaro-ini rwa ihiga. Oh yes, nitanyitanagira nawe mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucine nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njekira wathi na tinga mweru iyashagarara. Wewe getia rwimbo na ninga kunengeria ta dose ya dawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanira nani wahua Kareithi na niĩ DJ Asli tugishagarara. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke mzee. Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. sana twacokereria mundu gwitwo Margaret Bro, asante sana Bolo, thank you very much. Mundu gwitwo Esther Kimani, thank you very much. Mundu gwitwo Johnny Viro, asante sana. Ari othe mwe mitambo-ini ngaita kimurathime na mwike maundu mega ara matuikaritie. Reverend Kiongo ariyo haha tukoba kuina nyimbo igiri kana ithatu nigetha twarahure maroho maitu na tukidire ciugo icio atuhe tondu ni atuhe ciugo cia bata muno na bado anakuja kuendelea. Twende mundu gwitwo MC Hezbon Kigosh.
ndiye ndina mũrata ũtana yake nake nĩanjũĩ kamũĩ ndete kĩndũ kĩa kĩgoro ikamũtiga nginya ngoima thĩ ndiye ndete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcokayo kweherwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Lucio Tarainare Ndiye ndatuire hendetie njĩra niwe nyonyonire njĩra ya muoyo akĩero kĩmũrĩkĩra ikamũtiga nginya ngoima ndiye ndate kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcokayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ndiye rĩu nĩmenyete ũtũthakayo atĩ kĩndũ kĩega gĩciothe rĩrĩa wĩnakĩo wĩna mũnyaka tondũ nĩigĩirwo igai matu-inĩ ndiye nyete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcokayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Lucio Tarainare ndiye rĩu mwathani nĩkũmenyete ona gũthambia nĩũthambĩtie gĩtege matũ igua mahoya marĩa kũhoya rĩu ndĩthĩno ndiye ndate kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcokayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha na niĩ ndigũkũhoya maingĩ mwathani nino nĩndahoya ũnjikaragie ndakinya gwaku mayo thũmbĩ gatũre nawe tene na tene ndiye ndate kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcokayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha gũcakaia Lucio Tarainare Ndi mwathani agĩtie nĩatigire arutwo ake othe mahunjĩrie andũ ũhoro ũyũ mwega matũra-inĩ mothe umagariai ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu umagariai ngumo ya Jesũ Yedina kũrĩa guothe mũgĩthiaga yedi mũtekwĩhaga mũkĩiyagia mũrĩ na wenda yedi umagariai ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu umagariai ngumo ya Jesũ Yedi mabũrũri-inĩ mũhunjie ũhoro marĩa megwĩtĩkia mũmabatithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ umagariai ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu Ambararia Ngai ũmwe ndiye mabũrũri-inĩ mũhunjie ũhoro marĩa megwĩtĩkia mũmabatithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ umagariai ngumo ya
matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu. Niĩ na kũrĩa guothe mũrĩthiaga mũrĩthagia mũkĩnyihagia mũrĩ na wendani wĩkumagaria ikumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu. Rũciũ ndaraire gũcoka yoguo Ngai wanjathiĩte kũũ gũtinda mũthemũthima na ndaigana kũmũigua nĩguo tuone Ngai ũhane ũtaarĩria ũrĩa warĩ wa tene.
Niende kwenda kayumenage. Nigena muno muno ne. Maundu maya utetire. Ona ningeota utareria. Mukira kumona ogasi. Ona yete ciothe ciaku. Mwathani korwo nĩnyicũragio. Andũ othe matũũra makũgocaga. Ũcangeri ũguo. Gũtirĩ kĩndũ na kĩnyendaga. Ona kĩmwe gũgũkataria. Na nĩwaire kĩrĩgĩrĩro. Ũgatũũra nĩ magũkũ thĩ. Mũkĩra ngumo na ũgaci. Ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Mwathani korwo nĩnyicũragio. Andũ othe matũũra makũgocaga. Kũigua taingĩ kwa ngoro. Tuoya kũnĩkio kĩtĩraga. Gũtirĩ mũndũ karĩrĩrio. Ũkahotana wĩra-inĩ waguo. Mũkĩra ngumo na ũgaci. Ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Mwathani korwo nĩnyicũragio. Andũ othe matũũra makũgocaga. Kũnjĩkĩra wega indo rĩngĩ. Ũrĩkũnjũgita na irathimo. Na ti kĩo kana kwĩrutanĩria. Wĩthayo njiguĩrĩire ũkandũũria. Ũrĩkũnjĩkĩra wega indo rĩngĩ. Ũrĩkũnjũgita na irathimo. Na ti kĩo kana kwĩrutanĩria. Wĩthayo njiguĩrĩire ũkandũũria. Ndagĩtinda ũkũinũkie thĩnaga. Ngagĩkwĩhoka nĩũtakwĩhokete. Kwandawe wakĩrĩire kĩnjiria. Ũrĩkũnjĩkĩra wega indo rĩngĩ. Ũrĩkũnjũgita na irathimo. Na ti kĩo kana kwĩrutanĩria. Wĩthayo njiguĩrĩire ũkandũũria. Ũcio taraina. Ũcio taraina. Gĩthiĩ kuona maĩ makwa no mahuninie. Ngambĩrĩria ciugo cia kandwa wega. Ndagathumũra ngoro cia andũ ikaona. Na kũnyoko kainoko kagĩra. Ũrĩkũnjĩkĩra wega indo rĩngĩ. Ũrĩkũnjũgita na irathimo. Na ti kĩo kana kwĩrutanĩria. Wĩthayo njiguĩrĩire ũkandũũria. Ũcangari ũguo. Ũcio taraina rĩu. Gĩtirĩrĩa Jesũ agacoka. Agĩre manane. Na manane ndĩmo andũ arĩa anakũra. Maganera yotanjata. Otayakiwarie. Ndinagũmaya thakaga. Manane make. Ũcangairekio. Ũcio taraina. Gĩthiĩ akongania.
gũtongania Bwana pepe, Bwana pepe, wendete Mungu, nijue Bwana imate, magadera utajata, onda yake wali, ndogo Asante. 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 1, 2, 3, kamata. Thank you MC Hezbon nĩ gũtũinithia wega nyĩmbo njega nyĩmbo cia kĩrathimo nĩ njũĩ harĩa ũrĩ nĩ gũthithina ũrathina mwĩroreri wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ ũguo nĩ gũtwĩkaga gũkũ kũgoca Ngai kũmwambararia tũkaigua kiugo kĩa Ngai tukaigua nyĩmbo nigetha Friday yaku ukaigua Friday yo nĩ ndirikane Friday yo nĩ ya kĩrathimo Friday yo no akoma wĩna wega wa Ngai rũciũ ũgĩũkĩra mũthenya wa Saturday Sunday nigetha ningĩ Monday wambĩrĩrie mwaro ugakorwo imuririkane toro tukorwo gũkũ mũthenya wa Friday tugakorwo gũkũ mũthenya wa Sunday ũguo wiki day gũkũ tukorwo tũgĩkũnengerera nĩ rwĩmbo kuma Friday na Sunday ũguo ndũkana Mr. Farrell. Thank you mũndũ gwĩtwo Peter Muisraeli kuma mwena wa Kinangop. Thank you muno Peter Muisraeli ũgakĩnjĩra ukotuni sana kũrĩa engineer Kinangop. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Johnny ũgakĩnjĩra ukotuni sana. Thank you very much. Andũ nĩ kimũro me mĩtambo-inĩ na ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ tondũ ndikwenda kũrĩa ihinda na mathaa no kũingĩria ndungata ya Ngai continue na ciugo iria ĩgũtũheaga haha ĩgũtwo Reverend Kiongo. Ngũririkanie gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku hinye *542# nigetha ngũnengererie mbeca niĩ Martin wa Janet ũkũhihinya *542# ngũnengererie mbeca gũkũ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Bonathi ciho na ho mbeca tũgũkũnengereria kashi thĩinĩ wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Ndĩrenda ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra mbeca baribari ciringi no wĩkĩre ciringi 29 no wĩkĩre ciringi 30 kũringana na hinya waku ũrĩa ũhana nigetha cikĩhanda thaa 7 njethane na mũhotani wa mũico na nigetha wamũkĩre mbeca gũkũ gwa Kameme. Ũguo ũrahihinya *542# gũkũ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Niĩ naniĩ wega wakwa nĩ rwĩmbo na kiugo kĩa Ngai rwĩmbo kiugo kĩa Ngai rwĩmbo kiugo kĩa Ngai rwĩmbo kiugo kĩa Ngai rĩu ndĩraigua nĩ warahũka hanini nĩ wachangamka rĩu nĩ njũĩ rĩu nĩ kuongeira volume rĩu ningĩ ongerera volume ya mũhunjia Reverend Kiongo bado ako ndani ya nyumba tunaendelea na neno ena kiugo kĩa bata mũno ũhoro wa mũndũ ũrĩa wa kũnyitire guoko no gakora kuri na andũ aingĩ mũno mariganagirwo nĩ andũ arĩa mana kũnyita guoko mũndũ ũcio agũtuo thũ mũndũ ũcio agakũmena andũ angĩ marĩrĩtio mena ironda ngoro nĩ tondũ wa arata mũrata waku ũkĩmũrehe kwanyu mũciĩ agĩũka agĩkũhĩtithania na aciari aku na wamũrehete na ngoro njega mũrata waku ũkĩmũnyita ũkĩmuonia njĩra ĩno mũrata waku ũkĩmũruta gĩcagi ũkĩmũrehe gũkũ Nairobi reke ngwĩre atuĩkire thĩna mũnene tondũ nĩ akũmenyire thĩinĩ na igũrũ rĩu nĩwe waragia ciaku ona rĩrĩa maikarĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ gũtirĩ ciugo ingĩ ciaragio o tiga ciaku we na we nĩwe watigire weka maũndũ ũcio nguo ĩrĩagwo mwana wake kana mũgĩkũyũ waigire na thimũ ĩyo nĩ ikoragwo ĩ njaganu o handũ no ndiũ kana maikio ĩ njega ta hinya rĩngĩ ta amen he mũgĩkũyũ waigire atĩrĩrĩ ũkũruma mũndũ na ngima ĩrĩa mwana waku arĩire athi kĩoro harĩa arathuria ngima ĩyo yaku ndakwĩra na nĩguo mũrumire nĩguo iria kũgũrĩire
mwana ucio arathuguma iria riu haria uguo mwana ucio irio icio ni iraria gwaku nyumba iraria mutu wi kuu ni uraria amina mbeca cie kuu ni iraria no we no wa mucino na no wa muruma niguo no kiko kiria gwikite kinya ni kiraria gwaku niguo na no wariganirwo ni wariganirwo wathiki oro ni mundu ucio niguo tondu gibarua kiria wagitinda kuheire ngiri niguo wagura mutu wainukiria ciana riu inyuothe na no nginya o rucini andu mundu wothe nginya u niguo nginya munene wa bururi no nginya mundu okira mbia thihara gathingira o rucini ambe aitirire niguo kiria tinda kiria araire akinyua na akiria na kiria ararire ira ageitirire haria niguo uguo uraitirira kindu mundu urakuheire kionjeri kirumaga muhiuhie atia kionje kirumaga muhiuhie ikani atia ndakwira ugu na reke ngwire twire baba ihu niricokio gwa Sara niricokio ngukwira atirito ni ngwendete na ni uyu ugu thank you baba na ni ngutite mu thank you baba na wikarae ukimenyaga kwi mundu kwendete no kuhoyagira thank you na ni nyonaga ugu ni ciiko ciaku wana nyitira nginya na ihoya ona ndi hatikaini ngona wanyandikira ka message kanjira mundu wa Ngai ndi handu ngikuhoera mundu wa Ngai wiyumie ukahurira thimu kanje wi sawa Martin ngakwira ndi sawa mundu wa Ngai uguo ciugo icio rariti cia maheni ni ciama ngukwira atiriri o ciugo ndare njira mundu uyu ri ugwitwo hagarire ihuri tiri yake tondu mbegu iria citumire ohenda ti murume wake ni wa Sara gitanda kiria akomeirio akomeirio ti giake my god ni gia Sara nyumba iria akomirio ti yake ni ya Sara nginya nguo iria mwana agekirwo ti ciake ni cia Sara na ndikio gukora mundu ni eguthi na guku akambiriria kigoco gitagwo Ndutura Voices ate Ndutura Voices but no source yale Martin my god igathio thiko ciga kani uraria igathio thiko ciga igathio thiko ithatu igathira Ndutura na tucui twayo tuothe tukomboka my god mundu wa Ngai tondu ndia tutengania mathaa maya gwenda tu tucoke haria tuma tuone atiriri authority yagia moko-ini ma Sara ri ekiri atia authority yagia moko-ini make ekiri atia tuthi muhari wa 6 amina aria mekuriganirwo rikiambiriria 16 amen tuthomete kuma muhari wa mbere riu tukwanjia muhari wa 6 niho tugutigeire reke thome 5 amen Sarai agikira Abrahamu atiri Sarai akira Abrahamu atiriri oru uyu njikitwo urogucokerera uyu njikitwo urogucokerera nie mwene ni nie ndakunengerire ndungata iyo nie mwene ni nie ndoire Hagari ngikune na kuma ya menya ati ena nda na kuma amenya ati ena nda ikinyarara mwathani arotwithania uhoro-ini ucio no Abrahamu agicokeria Sarai atiriri akimucokeria te mundu wa Ngai iyo ni ndungata yaku na niwe umiathaga ikanayo uria ukwenda Sarai agikenyarira Hagari nginya akiura akimunyarira nginya akiura ndakwira uu witiaga na kiriu na kiria giothe wina kio tigiaku oguo hana tiguo we wahanaga jina la Bwana litukuzwe hakiri muiritu rutagwo gicagi ni mwanake agoka akamuhumba akamurithia akanora akaruta madiaba aruta madiaba ri akona riu uyu ti wari kare yake ndakwira ona waturo thiaga coka o haria waimite na mundu wothe mugi no tari mihere ya uhoro ukoretwo githie na maundu maku matirathie wega go back to the source cokia ihu gwi Sara no kamwenyihirie niwe wina mugambo iguru ria maundu maku we wonoririe biashara yene we wonoririe mundu wonoririe kihiko kiene wonoririe maundu mene go back twithie muno ona wona ko gacirite muno twithie go back
akimunyarira na agicoka akimwira atiriri guku nginya wikaro waku gutiri. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kuri andu matini ndirariria umuthi marabatara meke kaundu o kanini Ngai amacokie utugine, Ngai amacokie riri-ine, Ngai amacokie hotani-ine, Ngai amacokie kirathimo-ine. Marabatara tu o kunyiha no coke o haria wambiriirie. Very simple. Tutikaraga uguo ni gukira. That's why we keep on going back. Yes. To your blesser. Mundu uria wakurathimire. Mundu uria watumire wone utheri. Mundu uria watumire wone utugi. Mati ni we murata na ni we tumanitie nawe kuraihu. Tugithika my fafa, tugithika mami, tugithika my brother. Ni we rugendo ruria tutwaranite na Ngai. Na ni kugira mutambo-ini uyu rita ria mbere kuonekana TV-ini. We ni we wanjitire. Kai. Na ingigakururuka ungiaria ciugo no cinginyirire tondu ni hure muhura cira ucio ukoragwo unyitanirwo guku thi na matu-ini na nikio cira uyo waingirwo ni muraika tondu Abrahamu ni eherera nake Sara ni ingata hagari athie kuria athire akenyaririka o wega kuria andu manyaririkire na kuuja ni kiburi. Kiburi peke yake. Kuiona. Ndangenda kuigwa, ndangenda kwirwo. Ungenda kwirwo, ungenda gutarwo, utakiri undu ngirwo we. Ungikirwo ati akimenyi. Jina la Bwana liinuliwe. Rudisha mimba huko. My God. Coke ihu. Na niria mweri. Mieri kenda ingigathira ri, ugukorwo wikite atia. Ngai ni oi ati he andu pio no mathie, no matingikira tondu marurukire kiria kiari uteithio wao. Ne bagararire kiria kiari utugi wao, ne bagararire kiria kiari kirathimo kiao. Angikorwo ni wanogio ni nie, achana na mimi na amani. Tigana ndie uguo wagora twacha maneno mingi wacha tigande to nyingi na gukunja ni ciaki na kwanja gutiri kindu kiuru menete biu taro meme gucukana na kai ni wingi ruko ici ni wingi atumia mahumbitwo tugi woki atumia matina roho mahumbitwo guo njororo ta arume nio maingiritwo ni roho wa muchene ojire athuri makihingura ngurubu maguciragirire uria kumomoka uria kugwa uria guthira. Jina la Bwana liinuliwe. Thoma mutungatiri. Na riri muraika wa Mwathani agitunga Hagari handu hari thutha wa kunyaririka na agikio weru-ini. Tarora uria andu merutaga irathimo-ini cia Ngai. Mundu uyu aima micire etagwo atia tukumita atia micire iruda ya thamaki. That is it. Ni kuria State House. Amen. Kuria kwa nene ndari agura mutu. Ndari agura nguo. Ari akiri arenda. Ndari ari ha thitima. Magute hakaga ma munene. Ni arakome irio riri. Ngai. Ndenda njaririe mundu. Tarora uria werutire utugine. Tarora uria werutire uthamaki. Haria wari. Wambararirio hanini ugitua ne wamenya. Wakinyukithirio kiuga ni ndamenya gutiri undu hana. Ukiehera. Jina la Bwana litukuzwe. Okire ha ukiina thiko hii. Ukiuga no wa. Ugithondeka Amazuru band. Ti Amazuru. Nireke muthi ngene tondu ni mutungatiri uraria Amazuru band. Ugithondeka Amazuru band. Ina na gukina ngohu nako guothe tiniko tuinaga ikenyarire kira wero-ini. Ngai Jehova no andu mathakana kindu gitagwo atiriri grace ya Ngai. There is a certain grace. Sure. O Ngai aheaga mundu taru hangimira mundu ngemberie kuina taro ici agikaga uu nitukumenya ino ni mbonoko. Bwana tukuzwe. Tondu originality ri Ngai yokire na akihura muhuri na agiciru. Gwe kindu gitagwo muhuri na ciru na gwicira uciragirwo matu-ini no gekirwo ciru ni araika. Bwana apewe sifa. Ugekirwo ciru ni araika. Ngai riria akuhe kiheo, Ngai riria akuhe utugi, Ngai riria akuhe a certain blessing, Ngai riria akuhingurira murango ati undu ucio niwe wa uthundurire, undu ucio niwe waimire naguo. Ona mundu ungi akikageria ku no akanyaririkira wero-ini. Ngai ndarabatara andu meke maundu manene mwiroreri wa Kameme TV. Ngai arabatara you go back to your blesser and humble. Na riria matini ona ria manehera ha magoka manyihite ni ukametikira no ni ukamenya undu umwe rumu ya thiini ndigakune hindi ngakuingiria riu hikio ni mundu wa ng'ombe yukarithagie hikio ni mundu urutaga ndakuohera ithe ndore muruti wa wera wa nyumba ndakuohera no riu gitanda ndigakune no no ri utuagira mburi thii murute wira nake ndakuohera no thii murute wira nake ni kuri andu ingi matete itanda ni mwitio
ruruka rwa kĩmburu tagĩthiragwo nĩ mũng'ũtũ. Jina la Bwana litukuzwe. Tuma harĩa hangui. Kai. Nĩkuire. Ngui iria. Cikarĩte o ũguo. Bwana ape sifa. Amina. Cienda kũmĩonga nguo. Ngui. Amina. Ndakwĩra kũrĩa andũ mahana ũguo. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, rĩrĩa wĩ ICU ya mathĩna na maruo, nĩ hĩndĩ ĩyo makoragwo makĩgoca. Ona mũthenya ũcio no matũngane itindio-inĩ cia andũ arĩa atendi, ona manyue kĩrĩa gĩothe mangĩenda kũnyua nĩgetha makenerere bara ciaku. No nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya ũtugi ũrĩa Ngai akũhete. Tareke ngwĩre kaũndũ kĩrĩa gĩtũmaga nguru ĩtũraga mĩaka 100 nginya 150. Nguru tortoise arĩa moĩ nguru. Tondũ nguru ũngĩmiumĩrĩra ũmĩhutie ĩcokagia mũtwe na thĩinĩ na ĩgacokia magũrũ ĩkahana ũhiga, na no ũmĩkĩre ngonia ũmĩtware kũrĩa guothe ũngĩenda harĩa ĩrĩthikĩrĩria ĩigua atĩ ũgwati nĩ ũthirire, ĩriuma na ĩthiĩ na mbere na rũgendo. Ngui ĩrĩa ĩtũrĩte mũno ndĩngĩkĩria mĩaka 10 ĩkũgagĩra nĩ gũkũgĩra ngui kĩrĩa gĩothe yona Martin yathi no umenyeke ukorwo ikiuria hindi yako ikorwo ikiuria no now mwe now ngui roiwe gaba wo ikiuria no now ikuaga ni kuria mai kuria takataka kuria nyamera rogete mbira ikio kiara. Jina la Bwana litukuzwe. Nikio etangeni na mia. Nikio etangeni na. Nikio ũndũ ũcio wambagia ndũngĩthiĩ tondũ wĩ mũkũgeri wa kĩrĩa gĩothe wona. May the name of the Lord be glorified. We mukogeri mundu kugagira nginya nguo iyo ina roici. Taru mwiri tu ni ateithitio ni Ngai ukona nginya ni okete atunguhite. He mundu wina ihu riu. Na nginya ni yo ine riau. Inya muriu. O nginya ni DNA ya koma. Gutunguha gwake. Gutunguha gwake. Aigua ni ongerera kilo aigua anyue ndimo na nyue maĩ mahehu na akaroka rũcinĩ gũkĩra acenjie tu wiki igĩrĩ nĩ ararutire andũ mahana ngoma makomerio matrimonial bed just one time magatua kũu nĩ kwao. May the name of the Lord be glorified. Ndakwĩra ũũ mũcara wao wĩho tarora Hagari eruta ũtugi-inĩ nĩ kũremwo nĩ kũnyiha. Mundu wa Ngai kotangĩnyiha ndũnyihe Ngai akũrathime, ndũnyihe wone ũtugi, ndũnyihe wone riri, ndũnyihe wone irathimo. Jina la Bwana litukuzwe. He mũhunjia ũngĩnagĩra kama microphone gaka mũthenya ũmwe tu watongorie ndundu ya macaka. Wĩigue nginya nĩ acenjia rĩtwa Facebook. Itũra rĩu erĩta King of Kings, King of Lords, eheria nginya Ngai, King of Lords. Yes. Bwana ape sifa. No nĩ microphone wa mũnengera tu atongorie mũcemanio wa macaka. Nĩ kũmũkemeria karĩrĩ o mũthenya ũmwe, akomerio karĩrĩ mũthenya ũmwe tu. Jina la Bwana litukuzwe. Ũrĩrĩ ũcio warĩ ũtuĩke waku, ũtugi ũcio warĩ ũnengerwo, riri ũcio warĩ ũneo tondũ rĩa wakũneaga ngoro yake ndĩarĩ na kameni. Jina la Bwana litukuzwe. No wakinya ho ũkĩriganĩrwo werĩ atũrĩte ũrĩrĩ-inĩ ũcio na ndaretĩra mũndũ arakũneana to ti mwĩtĩi. My God. Arĩrĩ mũraika wa Mwathani agĩtũnga Hagari akĩmwĩra atĩa handũ harĩ na gĩthima werũ-inĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Shuru. Akĩmũria atĩrĩ, Hagari ndungata ya Sarai. Tanyita ndienda wone mũtungatĩri mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet nginya igũrũ nĩ rĩũĩ kwa Ngai one mũraika ndanaima kĩbĩra ndanaima Kayore ndanaima Mũngai Cengesa. Mũndũ ũyũ mũraika ũyũ wa Ngai aima matu-inĩ eno nene no hoti amũria Hagai ndungata ya Sara tondũ ona igũrũ rĩtirĩ rĩramũrecognize mũtumia wa Ibrahimu. Kĩrĩa gĩkane gũkũ thĩ nginya matu-inĩ nĩ gĩkane. Ni ũraria na rĩkorwo ndaiguĩka nĩ mũndũ korwo arĩ mũrecognize nginya matu-inĩ na handũ ndĩrenda gũkuonia the power and authority ci moko-inĩ maku. Igũrũ ndoĩkaine ona he andũ monania na Ibrahimu hatirĩ. Mũraika mwĩta atĩa? Ndungata Hagari ndungata ya Sarai. Araga kũmwĩta mũhiki wa kando wa kũigwo nĩkĩ? Amwĩta ndungata. Amwĩta ndungata tondũ igũrũ rĩmũĩ ndungata. Sara nĩwe warĩ na authority ya kũmwandĩkithia nginya ibuku-inĩ rĩa matu-inĩ atĩ ũyũ nĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ. Ikane tũratwarana mũno. Mũraika kamwĩta Hagai ndungata ya Sara. No nĩwe ũkoronaga manyira. Tatiga wĩigue
Hagari ndungata ya Sarai umako na wathiĩku. Ona mũraika nĩ arigwo wathiko na umako umako bururu na wathiĩku tondũ ndĩragũtigĩte wĩra rĩ, ndĩragũtigĩte kwa ndungata rĩ, ndĩragũtigĩte wĩ mũndũ ũkwĩnyihia rĩ, umako na wathiĩku. Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ mwathi wakwa Sarai ndĩrorĩra. Wamũrĩra eka atĩa? Okay. Hena andũ mena gũkũ barabara moragio ĩ nĩkĩ tũtakuonaga na matini. Niwe njũrĩire. Kuma ndaikara nake rĩ, nĩguo maũndũ makwa mahĩngĩcani. Kuma ndonire njoria njeherere mũndũ ũcio. No hĩndĩ ĩyo ũnyite harĩa tuma, hĩndĩ ĩyo ekwĩtaga King of Vuvuzela. Vuvuzela. Igũrũ Vuvuzela band. Hatire andũ recognize. Mũraika ndara recognize. Tondũ mũraika ũyũ uma matu-inĩ makomunicataga na Ngai na kĩrĩa gĩgũkũ kwa Ibrahimu mũraika nĩ oĩ. Amwĩra atĩa atĩ nĩ waingatwo. Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ mwathi wakwa Sarai ndĩrorĩra. Nake mũraika wa Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, mũraika akĩmwĩra atĩa? Coka kũrĩ we. Cokia ihu. Cokia ihu rĩu. Ica iyo mimba na tiga mũngutuko. Acha muzururo. Tiga mũngutuko mũnene. Tiga na ũhoro wa magoto. Tiga na ũhoro wa magoto bad. Coka. Ti magoto bad. Tiga. Ngamaani ũmũthĩ. Coka. Bwana pesifa. Amina. Coka. Cokia ihu. Kwa Sara. Ucoke weke atĩa wacoka? Ũmwathĩkagĩre. Coka kũrĩ we. Andũ aingĩ matini turemanĩtwo nao nĩ kwaga gwathĩka. Mũno. Ũrore hau. Ũrore. Awangarie. Neho. Wamwĩra haha twĩke ũũ. Ai. Nĩ anyitwo nĩ gĩkoro. Egathĩtio. Egathĩtio. Ni ũkanjatha. Nginya mũthiĩre. Atĩ nginya mũthiĩre. Kanjĩre mũndũ haha. Ta wĩnyihĩrie Ngai. AI raina take ta hiti. Maũi. Wĩnyihĩrie Ngai. Ona marĩtwa mau anga king horera. Horeria. Be humble. Yes. Horera. Horera. Coka. Mũndũ wangai tũthi tũteng'ania na matha. Coka kũrĩ we. Coka kũrĩ we. Na ũmwathĩkagĩre. Na ũmwathĩkagĩre. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngakũhe njiarwa nyingĩ. Ta thikĩrĩria. Kĩgeranio kĩ haha. Irathimo nĩ njige ũnyite wega mũno. Ũmenye Sara nĩ augire ũthiĩ werũ-inĩ. Mũraika nĩwe ũragũthaithanĩrĩra. Coka ũkenyihie. Kĩrĩa ũrenda no ngũhe ũngĩnyihia. Ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, tiga kwĩona nĩkĩ ũreona nakĩo. Ũreata nakĩ? Ni nini unajigamba nayo sasa? Nini? Na warutire harĩ mũndũ. Warutire he mũndũ ndũrĩ ũndũ woĩ. Kĩu nĩkĩo kĩndakaragia. Hakuna kitu ulijua. Hakuna. Na ndakwĩra ũũ, tiga gũthaka na mũndũ wothe wanagia na authority igũrũ rĩaku. Hau nĩho akũnyitagĩra itu. Wĩtĩkie kana ũrege. Believe me you. Anakamata anga. Anakamata bingu. Sara arĩnyitĩte ũũ. Nginya mũraika uga cira ũyũ reke ndĩwĩingĩrĩre. Na nĩgetha mũtumia ũrĩa tũmũiguithie. Wa mbere kĩrĩa wĩkire waga kũmwĩnyihĩria. Wa kerĩ wamũnyũrũria. Wa gatatũ ũrenda kũmũconora. Na niĩ rĩu ũndũ ũrĩa kĩgeranio no gĩkĩ nĩ ũcoke kuo ũkamwĩnyihĩrie. Go back and humble. Wewe werũ-inĩ ũthĩnĩkĩte. Wewe werũ-inĩ ũrona ka ũthiĩte mũno. Tareke ngwĩre hatirĩ handũ ũthiĩte. Jangwa iko mbere yako. Jangwa iko mbere yako. Ũrĩa mũndũ athiaga na bara. Kona handĩkĩtwo bump ahead. Na nĩndamwĩra ũũ. Jangwa ahead. Wilderness ahead. Ndũngĩtuĩka we nĩwe ũngĩnyenya kĩrĩa Ngai aheaga andũ arĩa angĩ. Ndũngĩambarario nĩ kĩndũ kĩrĩa ũthũire. Kanitha wathũkirie. Wathũka kanitha na mũhuhu. Wahurunja wĩra wa andũ. Woywo wĩ mũndũ hatarĩ. No ũrenda gũtua wĩra wa Ngai tũhũ. Ũrenda gũtua mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ekire harĩ we. Wacha nikwambie. Ke ngwĩre. Jangwa iko mbere. Tũtinyihaga nĩ gũkĩra. Tũrenda kũmũnina. Tũtinyihaga nĩ gũkĩra. Tũrenda kũmwanĩka kanitha. No kahiũra nora. Kanitha ũthire. Yes. Nĩ kahiũra nora. Ndũ arakũigĩte harĩa na agakũhe microphone ũtongoragie kanitha. Na aragũtua eroda. Mũndũ woire mũhunyũku. Nginya maguta ndwe hakaga. Wacaragia bagiti cia mĩkebe ya Blue Band ĩrĩa thiru. Wĩhakage Blue Band ũguo. Kĩmũhoera. Okana shati ĩmwe. Ngĩgũtũma gwa bundi ngĩkwĩra thiĩ ũtume. Mũtumĩre. Thuti igĩrĩ. Mũnengere shati na tai. Kirato wasiekera uko na katwaiganana. Hatutoshani na wewe. Hatutoshani. Ni kitanda nilikupea. Sure. Ni kitanda nilikupea.
mali ni mingi ambao Mungu alikuwa amekuandalia. Ema. Ito ni nyingi iria Ngai yakuharĩrĩirie. Ũtugi nĩ mũingĩ ũrĩa Ngai akũigĩire. Tutete opportunity. Bwana pesa sana. Tutete opportunity nyingĩ piũ. Ndarĩkia na kuga ũũ hau twathomerwo nĩ mũndũ wa Ngai. Mũraika akĩmwĩra nĩngũigĩire nĩngakũhe njiarwa nyingĩ ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahota gũcitara. Weka atĩa? Tũcoke harĩ igũrũ. Wenyihia. Ndarĩkia na kuga ũũ Martin. Cokia ihu gwa Sara. Cokia mũngũtũko harĩa warathimĩirwo. Cokia mũhahi harĩa warathimĩirwo. Tiga manua, tiga karakara, tiga ndeto nyingĩ, tiga njambanio, tiga thigithigi. Mũndũ ũyũ tiga thigithigi. Coka harĩa warathimĩirwo. Thiĩ ũkenyihie. Mũrango safi sina mũraika na niwe wakwĩrĩra nĩ agakũhe angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩnyihia. Tiga na mathori. Mũndũ ũcio waturirie. Tiga mũndũ ũcio waturirie ngoro. Mũndũ ũcio ũtũire na marakara. Ũtũrĩtwo mũrĩragia. Ndakomaga nĩ ũndũ waku we. Ũguo ndũkona wega. Na gagũcambia. Gagũcambia kauga mũndũ. Niĩ rĩrĩa nyandĩkĩte nduka-inĩ ĩyo yake. Mũndũ ũcio nginya ndatũheaga ranji. Wagĩte kũruta mahĩndĩ nĩkĩ? Na thũtĩ. Na wanoreire kuo we. Hĩndĩ waikaria mĩaka 5. Nĩkuo warutĩire thũtĩ. Tigake nginya ũguo wĩkaga nĩ photocopy ya kĩrĩa wonire kuo. Nyũmba gwaku uhana kũbangĩtwo torĩa wabangĩtwo kũu watũraga. Nginya design ya nyũmba waire o ĩyo. Tondũ ndũĩ ũndũ. Ndũrĩ ũndũ woĩ. No ũmũthĩ ũyũ nĩwe karakara kanua tau. Kira cokia ihu wa Sara. Mũraika enda irathimo nyingĩ mũno akũigĩire. Wathiĩ kũnyiha. Humble yourself. The grace of God will be with you. Wow. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Wow. Ndĩrenda Reverend tũhoe nĩ tondũ thank you mũno Ngai akũrathime. Amina. Nĩ tondũ wa ihinda rĩu na gũtũhe kiugo kĩega. Amina. Nĩtũrakũmicĩte mũno. Nĩguo. Na nĩtwaigua he kaũndũ ũratũharĩrĩirie kega. Amina. Kumbe nĩkĩo ũrambĩte kumagara ũguo. Nĩgetha Ngai aihũrie ndigithũ. Nĩgetha Ngai aihũrie ndigithũ. Nĩguo. Na nĩtwacokia ngatho nĩ kũigua ũndũ ũrĩa wĩnaguo mwega. Amina. Nĩtwaigua presence ya Ngai ũrĩa wĩnayo. Hinya wa Ngai ũrĩa wĩnaguo. Ũguũrio ũrĩa wĩnaguo. Message iria wĩnacio. Yani Ngai nĩakũhete ũguũrio ũngĩ. Na nĩaragũtwara kũraihu mũndũ wa Ngai. Nĩaragũtwara kũndũ kũraihu. Na kũrĩa ngego ũhunjie biũ. Makanitha ndaigua nĩ ũhingũrĩte biũ. Tũhingũrĩte mũno makanitha. Ngai arotũma warame makĩria. Amina. Rĩu nĩ ngwenda tu wario ciugo 3-4. Nĩguo. Ũcoke ũmaririkanie hihi mũndũ ũngĩkwenda gũkuona 1-on-1. Nĩguo. Nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ. Amina. Tuhane ũguo. Thank you. Yes. Gucokia ngatho hĩndĩ ĩngĩ kwĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Amen. Na kũrĩ Martin wa Janet na bandi yothe. Thank you. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kanitha witũ wĩ harĩa Ngegu. Mũndũ wothe ũĩ Kiambu ũngĩoya ngari cia gũka handũ hetagwo Ngegu uge wĩigĩrwo kanisani umĩte na Banana umĩte Kiambu umĩte Limuru kũrĩa guothe ũngĩkorwo umĩte uge wĩigĩrwo kanisani gũtirĩ ngari ona ĩmwe toĩ kanisani waigwo hau kanitha mũthaka wa icicio ũingĩre hau tũtungate Ngai ũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 247 136 0720 247 136 he mũndũ ũkũnjĩte nĩ mũririkanie namba ya mũthuri ũrĩa tũrenda kũhe thakame kũrĩa KU. Namba ya mũirĩtu wake nĩ 0716 130 326 0716 130 326. Ũngĩka ũndũ ũcio Ngai nĩegũkũrathima na Ngai nĩegũgwĩka wega. Cokia ihu gwa Sara thiĩ ũkanyihe irathimo nĩ nyingĩ. Kwenda tũhoe ũhoti-inĩ wa Kristo na Ngai nĩegũtũrathima. Kamũira tũhoete reke nyambe njethane na wina. Amen. Nĩgetha ũkorwo wa meria matoguo. Amina. Tũcokererie na ihoya. Ngĩtambũraga arĩa ndĩrona marĩ oraini-inĩ. Thank you mũno maraiga matikomete na matwaranĩte na ithuĩ. Thank you Johnny. Thank you very much. Mũndũ ũgĩtũma great. Asante sana Peter. Thank you very much. Inyuothe nginya kũrĩa Kinangofu na engineer guothe kũrĩ na eroreri aingĩ mũno maratũbuata na mũndũ kũgerete Kawaru kuma na andũ aingĩ mũno mwena wa WhatsApp kende matambure ndamenya marĩ oraini-inĩ. Mũyũ ekoragwo Charity wa kanitha wa IPCK tũmwĩtaga Herodia gakĩnjĩra mĩtambo-inĩ. Thank you mũno Herodia, Ngai akũrathime. Mũndũ gwĩtwo Reverend Annie Lawrence mĩtambo-inĩ mũno na nĩekũgeithia. Hena my brother wĩtagwo Mwaura mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Wambui wa kuma kũrĩa Blue Springs nĩarathimwo mũno nĩ kiugo kĩu. Simon Lewis ũyũ athomaga kũrĩa kwa Mũtume Bethlehem Juda
kanitha wa migate thengio mundu wetu Simon Lewis asante sana kuma kure mwena wake gajo mundu wetu Pastor Edith Gakerere ya murathime na mweke maundu mega Joy wa kuma kuria Meru andu ni ingi muno ona mundu wetu Apostle Drango thank you very much ona Reverend Mugunyi asante sana inyuothe Ngai murathime na mweke maundu mega ni undu wa ukomwe mitambo ina ni mwarathimwo na njira nene muno wina aikoro eho jikiria haha nigetha tuhoe tume tukuhinyaga *542# tukuhinyaga *542# muhotani wa mwisho tunengererio haha box iria mundu cio hihinya tumenyithio etagwo Joseph Kiari Mushiri box namba 5 ekira ciringi 29 aria 101 Joseph Tuna Joseph. Haya, asante sana. Mundu gwitwo MC Hezbon. Yes. Ngaida ikurathime. Amen, amen. Na riu guku no ine mucii. Niguo. Na wikaribu tena na tena. Asante sana. Ukimere kuria wonekaga. Niguo. Nie njitagwo MC Hezbon, ndi muhonoku na ngenda Jesu muno. Na tanyitanagira nawe kuria mitambo-ini ya Facebook, TikTok na Instagram. Namba yako ya thimu no ndemahe? Mahe. Namba yako ya thimu ni 0758195600 0758195600 unginyenda no nyite nayo na njoke ngukinyirie ngeithi nyingi muno kuma kuri Kamso na ena nika junior ka boy ni akongithi karetwo atia karetwo Ethan koreciria mwana waku kota etirira ingira wega riu ngiri na toingi thank you Mso, congratulations. Thank you so much. God bless you. Tukenete na wikaribu tena na tena. Thank you so much. Thank you so much. Tugatiri. Amina. Tuhoe. Ndero goithi ni Karo Mwaura tutanahoya. Karo Mwaura muini. Nena rwimbo ruthaka. Nena rwimbo ruthaka na niko download rwimbo ruka ruthaka Sunday kaikira na rugo Karo. Amina. Na Friday. Hallelujah. Ena rwimbo rwega muno. Ati ndiria ndari muhunyuku. Bajira. Itari kindu. Karo thank you. Tohagari uyu. Karo Mwaura. Karo Mwaura no ikwao ni akurino. Ni akurino. Yuka ni akwiraga uguo. Ni ajiraga. Kwao ni akuris. Amina. No wewe kiri ate. Gwĩcia nĩkĩo tuohanagia. Nĩkĩo agucanagia na akurino uguo nawe mukagucania tungatĩri. Rĩu nawe kwanyu no gwa akurino. Gwitũ nĩ kwa iremba. Ĩni. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ngai akũrathime. Amina. Tunene Sunday. Nĩguo. Ngai twatũkinyanĩria kũrĩa kanitha-inĩ. In Jesus name. Nĩtũgoka. Amina. Haya tuhoe. Ngai tuhoe. Nĩtũgũtĩa Ngai ithe kĩhoti. Ngai witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ ĩno Mwathani. Nĩ tũkuonete na tũkona ũtugi waku ũgatwarĩria na hinya waku mũnene tũgakũgoca araika aku magaikũrũka ũhotani waku ũkagĩa hamwe na ithuĩ. Ndahoera mwĩroreri wa Kameme TV Ngai ithe witũ wa matu-inĩ harĩa hothe arĩ ũyũ wahĩngirwo ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ wathinĩkanirio ũyũ warũndirwo na agĩkĩrwo nguraro ona ironda ngoro. Ndahoya atĩrĩrĩ Mwathani ciugo ciaku imũkinyĩrĩre na wahĩngani ithe witũ wa matu-inĩ mateithie o ta ũrĩa mũraika ateithirie Hagari akimwira coka no kenyihie. Mwathani uromahe uhoti wa gucoka na kwenyihia na nigetha mirango yao yothe hinguke. Mundu wothe ungikorwo e murwaru egitanda-ini kia ruo onete kareho muthia wake tuma muraika waku riu amuhutie na ihonia riaku ria mwanya. Aria matari wira Jesu maririkane, aria makinyete muthia wao ni gutungana na maundu maritu makamagitira hinya. Ndaguthaitha maririkane othe ndamaiga moko-ini maku. Bururi witu wa Kenya twahoya kurathimo, twahoya thayo, twahoya kugitirwo, twahoya president witu Mwathani na munini wake na family yake yothe na thirikari twamaiga moko-ini maku. Ohoti-ini wa ritwa riaku itheru na inene muno na ria ri hinya twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Tukiririkania mundu na bocio wariganirwo. Amina. Namba yakwa ya thimu hindi ingi ni 0720247136. Njĩtwo mũtungatĩri Kĩongo wa Ithĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you Reverend Kĩongo wa Ithĩra. Amina. Ngai akũrathime. Amen. Uharĩrĩrie kiugo kĩngĩ. Hallelujah. Nĩngũgwĩta ona ihenya. Jesus name. To continue na ũhoro ũyũ. Amen. Thank you producer, your team Mr. Karanja na your team. Thank you no dwaira wanyu mwega migambo na instrument ciothe na nĩnjũĩ mbica ciuma njega na kũguo nja. Ngai amũrathime. Thank you buddy, nĩ wĩra wanyu mwega. Shalom.
Shalom, shalom. Ara